aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngĩmenya irĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩũtwamũkagĩria biũ twakaya. Nĩ kũrĩ na mũkayo ũiguĩkĩte kuma tũnua-inĩ twa aciari magĩkaya nĩ tondũ wa ciana. Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku Mathayo 25 tũhe ũũgĩ tũrĩ aciari. Mũkayo wa ciana cia Rakeli thĩinĩ wa Jeremia 31:15 waiguĩkire kũrĩa Rama agĩkaĩra ciana ciake. Arĩ wiki na nĩ mũkayo tũririkanaga no mũthĩ. Ona rĩngĩ mũndũ agĩthoma kiugo gĩkĩ aiguaga mũkayo ũcio matũ-inĩ make arĩa marĩ thĩinĩ wa roho na arĩa makuaga kiugo gĩaku matongoretio nĩ Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩcio tũkĩte gũthaithanĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
tukite turi athuri turi atumia anake na iretu aitu ona ciana citu cia ngenge tunyitanite hamwe na andu aria mari mabũrũri ma nanja na tukanyitana na andu aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya na tukanyitana na andu turi nao thiini wa kigongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra ria Njathaini. Ngai tugagutia na tugakugoca. Mathukuru maria ciana citu iraroka twamatheria na twamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, twameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twatigithũkania ciana citu na ũhoi wa mĩhianano, twatigithũkania ciana citu na ikundi cia Illuminati mathukuru-inĩ, twatigithũkania ciana citu na igongona cia masturbation na pornography, twatigithũkania ciana citu na igongona cia gayism na lesbianism. Jehova ohora ciana citu ikundi-inĩ ici ikoragwo inorete nĩmĩ ciacio nigetha ciũhĩgie ciana citu na njĩra ya ũrutani mũhĩtanu. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua ihoya ritũ, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua gũthaithana gwitũ igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ Jehova arĩa marahingũra mathukuru rũciũ na nĩ hĩndĩ marorete gũthiĩ gũkorwo magĩka igeranio, na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha twathaithanĩrĩra arĩa othe mareka igeranio arĩ class 8 ona arĩ form 4 ona igeranio iria irekwo cia mĩthemba yothe. Jehova twamaririkana na twamaneana moko-inĩ maku. Twetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, twetĩkia wĩ Ngai ũiguaga tha, twetĩkia wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ nĩ cingĩrĩtio mawaganu-inĩ matiganĩte, ciana citũ nĩ cingĩrĩtio ũru-inĩ ũtiganĩte, nĩ cingĩrĩtio magongona-inĩ matiganĩte. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũiguĩrĩre tha, na tondũ mweri ũyũ magĩka kĩgeranio mweri ũyũ ũngĩ, mweri wa December nĩguo ciana citũ ciatũhe ithia kũgimara arĩa marĩ class 8 twamatigithũkania na ituo ciothe cia ndaimono iria irathagathagwo nĩ ndaimono ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ kũrĩa ciana ciatũhĩ ikagimarĩra. Jehova twatunyũkithia ciana ici magego-inĩ ma andũ aya manorete nĩmĩ ciao nigetha mamohigie na ciugo nditũ na ciugo cia ũrathoni na mamahĩtithie njĩra ĩrĩa yo. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũkoretwo na ihoya iritũ nĩ tondũ wa ciana ciagimarĩire ituo-inĩ itetigĩrĩte Ngai wa Isiraeli, macoka mĩciĩ-inĩ yao makenyera aciari ao a atumia, makonaga ti andũ na makonaga ti atheru. Nĩ ruo rũnene nĩ ciũria iria aciari aya manorio nĩ ciana ici cia tũhĩĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũherete mehia maya. Ngai we ũiguaga tha, hingũra aciari aya meciria, he aciari aya ũũgĩ matikarorie ciana ciao matawa-inĩ marĩa matarĩ na maguta, matigatware ciana ciao ikundi-inĩ iria itarĩ njagĩrĩru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we thamakagĩra ciana cia tũhĩĩ, thamakagĩra ciana ici Mwathani. The light of passage nĩ ĩkoragwo yagĩrĩire, no reke ĩkwo ũrĩa yagĩrĩire na ĩkwo kũrĩa kwagĩrĩire, no ti ikundi-inĩ ici Mwathani itarĩ njĩtĩkĩrie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wa igũrũ, ndakwambararĩria moko makwa na igũrũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, tũnyitanĩire na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũgĩthaithanĩrĩra ciana citũ cia tũhĩĩ, tũkĩregana na ikundi iria iraharĩrĩrio ciethe mbeca na mĩĩrĩ ya tũhĩĩ tũtũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai ũiguaga makaya na mathaithana. Hingũra aciari aya meciria, hingũria aciari aya ũũgĩ, mahe ũmenyo na ũtaũku. Ndanengera na ciana citũ cia tũirĩtu aya matigũtuĩka nyakĩnyua, megũtuĩka ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Aya twamatua ngatha
tutina matua nyakenyua mutumia ngatha niwe wi thiini wa Biblia no nyakenyua rurimi-ini rwa Ugikuyu ritwa riaku Ngai rirotugira ngikanja magongona maya mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni mathiaga guthomithio unyakenyua no aya megutuika ngatha wira-ini waku utugi-ini waku airetu aitu twamatua airetu ngatha marigiriria uko mari atumia ngatha thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wio thamaka ciana citu Mwathani ni gwitia wetirie ukiuga ciana ireko ciuke kuri we na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus tũrĩ arĩithi twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ ũratũheire ũũgĩ na ũtaũku atĩ tũtigaine gwĩka ũndũ ũngĩ tiga gũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ waku nĩgetha tũthaithanĩrĩre ciana ici ciothe igĩcoka mathukuru arĩa tũranyitanĩra marĩ metha-inĩ na aciari ao twaria kĩrathimo ciana ici cia airĩtu roho ũrĩa maikĩirio wa gũkorwo marĩ discouraged nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru roho ũrĩa ũikĩirio ciana cianake wakũrwo nĩ hinya nĩ ndawagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we mũhingũri wa njĩra hingũrĩra ciana ici njĩra Jesu wetirie ciana ukiuga irekwo ciũke kũrĩ we nĩ ithuĩ twakũrehera ciana ici twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩkwĩra ciana ici nĩ citũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra matiganĩte ciana citũ ci moko-inĩ maku twaria gũtherio gwa ciana citũ twaria kũgitĩrwo gwa ciana citũ twaria gũtũũrio gwa ciana citũ nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ ciana iremagĩra aciari matiathĩkagĩra aciari ao na matiheaga aciari ao gĩtĩo ũyũ nĩ roho wa kuma kwa ngoma ũkoragwo ũikĩirio ciana nĩgetha ciana ici cigwatĩre kĩrumi tondũ mũciari nĩwe Ngai ya kerĩ na kĩrumi kĩa mũciari harĩ mwana arĩ na maithori aitĩte nĩ gĩkonfamagwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ruta ciana ici ũhoro-inĩ ũyũ wa gũkorwo makĩnyarara aciari wa gũkorwo makĩmena aciari ao tondũ nĩ roho wa kuma kuzimu we wĩ Ngai na nĩ ũkwĩgocithia wĩ Ngai na nĩ ũkwĩonania nĩ kũrĩ marũgamanaga na aciari ao nĩ tondũ nĩ marona mena hinya gũkĩra aciari eheria roho wa pride ũrĩa ũtũmagwo kuma kuzimu ũgaikio thĩinĩ wa anake aitũ na airĩtu aitũ nĩgetha marũgamane na aciari ao roho wa kũhũra kanua roho wa kũnyarara roho wa kũhũthia ũrĩa ũikagio kũrĩ ciana nĩguo ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ ciana irumaga aciari ao nĩ kũrĩ ciana irumaga aciari ao nĩ kũrĩ ciana ing'ũrĩkagĩra aciari ao ona no kũrĩ ciana ikiragĩra aciari ao nĩ kũrigwo tondũ nĩ magongona makuma kwa ndaimono makoragwo magathĩkĩtwo thĩinĩ wa ciana ici ndaciohora hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndohora ciana ici Ngai ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru namo magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa ciana citũ marutĩirwo mathukuru kana nja ya mathukuru marutĩirwo kuzimu kana marutĩirwo rungu rwa iria ona kana marutĩirwo tũburi-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩkararia wĩra wothe wa caitani na ngĩkararia wĩra wothe wa ndaimono igũrũ wĩgiĩ ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tondũ nĩ wĩgocithagia Mwathani wĩgocithie na wĩonanie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩiyũkie no rĩrũgamie na rĩtũre rĩrĩ kĩririkano igũrũ rĩa aciari aya
iguru ria aria maratwirorera, iguru ria aria manyitanite moko makihoya hamwe na ciana ciao. Ngai maririkane no matoranirie ũru wothe ũthugundĩirwo ciana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twaũrega na twaũcokia kũrĩa umĩte. Ciana cia kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ ũru ikũũkora, gũtirĩ ũru mekuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ ũguũrio na ũmenyo, we ũheanaga ũũgĩ ũrĩa wa ma, we ũheanaga ũtoorania ũrĩa wa ma. Twahoya kũhithwo nĩwe, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ngai tũhithe, tũhithe arĩwe, tũririkane arĩwe, tũhotanĩre arĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ tũkwambĩte gũthikĩrĩria ihoya rĩu, na nĩ rĩega nĩ tondũ rĩrĩ ona ũrutani warĩo ona ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ona ni ndahoya gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ririkana ndĩ mũndũ wombire na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Njiguĩrĩra tha na ũhe gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mahe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ, na tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, reke twambanĩrĩrie nawe Ngai. Nĩ thengio nĩ kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte, nĩ thengio nĩ mahinda macio mahĩtũkĩte, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Watũtongoria nĩ tũgũkena, watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena, watũruta na watũthomithia tũtigane na waganu wa thĩ ĩno, tũnyite na tũtwarane hamwe nawe mũthenya na ũtukũ, gwĩthĩna kana gĩkeno, nĩ tũgũkenio nĩwe Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah the hota Nene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi bara ndũĩra mbareno Negeretie
Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu
no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũteithia na gũtũhotithia gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũrutani rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha ũtwagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũrutani rĩrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, nĩ ngwenda tũcenjie o hanini mũno neno reference ya kĩndũ gĩgwĩtwo kũguũrĩrio. Tondũ mũthenya wa Friday nĩ tũrĩ na mahoya kũrĩa njatha-inĩ na nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa marĩtwa marĩa twĩtagwo, na tũtingĩambĩrĩria igũrũ, ngwenda twambĩrĩrie thĩ harĩa ũhoro ũrĩ na harĩa ũhoro na ũrĩa ũhoro ũtariĩ. Niĩ ngakwĩra wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Na tondũ gatagatĩ-inĩ ka ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ ũtaũkĩtwo wega na nĩ ũmenyete wega, nĩ ngwenda twaranĩrie. Nĩ tũgũthondeka hau collection producer mandry players nĩ ũkũrora. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ ngwenda tũcire. Hwaĩ-inĩ nĩ ndanyita ndũmĩrĩri nyingĩ mũno, nyingĩ ona makĩria ma andũ arĩa tuma nao rũcinĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa monete kũhana na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gũikarĩte na ũrĩa bũrũri ũhana na gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo. Na andũ aingĩ manyita maũndũ matiganĩte marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na angĩ manyita maũndũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Toya karamu na karatathi wandĩke rĩtwa rĩaku na wandĩke nickname yaku ĩrĩa wanetwo, marĩtwa marĩa wanaheo, marĩtwa marĩa wanetwo na marĩtwa marĩa wanabatithio. Na gatagatĩ-inĩ nyenda kwamba kũmũruta naniĩ, nyenda kwamba kũmũthomithia naniĩ. Wa mbere, na nĩ maũndũ mahũthũ mũno no nĩ maũndũ mena ũritũ. Kwa mami witũ kũrĩa njiarĩtwo, kũrĩa mami witũ aciarĩtwo, tondũ mami witũ nĩ orĩte. Mami witũ ngwĩraga nĩ atumia arĩa mendaga gũtinda magĩthaithwo makindĩrie mũciĩ, nake nding'ũri ndakoragwo na wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo mamu wanyu ahana mami witũ gũikara akĩũraga, mami witũ nĩ endete kũũra mũno, nĩ orĩte maita maingĩ mũno kwa baba witũ, ona agĩkua ndarĩ moko-inĩ ma baba witũ. Kũrĩa mũciĩ kwao nĩ njũkĩte ngĩciragia ũrĩa tũkũrĩte, ũrĩa tuokire, ũrĩa baba witũ atũgĩrire igua maitũ nĩ akua, na nĩ rũgano rũritũ. Na marĩtwa makwa nĩ John Gĩthire na nduĩtwo brother ya baba witũ. Na nduĩtwo brother ya baba witũ rĩ, nĩ gũkoragwo na ũndũ mũritũ, tondũ nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ mwanyitana na rĩtwa rĩu ũtuĩtwo.
nĩ mwanyitana na rĩtwa rĩu ũtuĩtwo. Na rĩtwa rĩrĩ ũtuĩtwo nĩ tũkũria ciũria Zoom-inĩ, nĩ tũkũingĩra Zoom-inĩ, na rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo makoragwo marĩ marĩtwa merĩ tofauti. Haya, weka nickname gaku amba ũtige gũkagweta, kandĩke ibuku-inĩ na ũkire. Niĩ ndarĩaga tũingĩ, no ngũhũthĩra o rĩmwe tu. Bwana asifiwe sana. Na ndũkamandĩke woro-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ndĩrenda tũtaũkwo, na nĩ kũrĩ ũndũ ndĩrenda tũnyite ũhoro wĩgiĩ marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka rĩtwa rĩu wĩtagwo, kwaya gũkorwo ũcio tuĩtwo arĩ mũndũ mwega mũno, arĩ mũndũ mũtana mũno, arĩ mũndũ mũheani, arĩ mũndũ mũthaithi Ngai, arĩ mũndũ mwĩnyihia, na arĩ mũndũ wa maũndũ mega. Waya gũkorwo mũndũ ũcio tuĩtwo arĩ mũndũ mũũru, arĩ mũndũ ũtendaga kuona andũ, mũndũ wĩkĩirie kĩa ngoro, mũndũ warugaga iria gacuria, mũndũ wekaga maũndũ o moru, nĩ mũndũ ũngĩathire ũgo-inĩ, nĩ mũndũ ũngĩathire ũragũri-inĩ, na nĩ mũndũ ũtangĩahingirie uge wa Jehova Ngai. Tũcoke oho tũrore meaning ya rĩtwa rĩaku. Kũringana hihi na ũrĩa ũtaragĩrio rĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩa kĩbandĩ gatagatĩ rĩ, nĩ wĩragwo cũcũ wanyu etagwo rĩtwa rĩu nĩkĩ? Nĩ kũrĩ rĩtwa Nyagũthiĩ, cũcũ wanyu ndakindagĩria. Nĩ harĩ rĩtwa Nyagũthiĩ, ndangĩkindĩria kũu. Nĩ harĩ wa mũciĩ, ndoimaga mũciĩ, na marĩtwa ta macio ũguo. Rĩu macio no wandĩke haha ũnjĩre rĩrĩa we wanaigua meaning yarĩo. Tũgoka mwena wa rũme nĩ kwarĩ rĩtwa wa Njohi, ũcio ũgatuĩka nĩ mũndũ warugaga njohi, nĩ mũrĩu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩngĩ? Mũkwenda tũhũthĩre rĩtwa rĩrĩkũ rĩngĩ? Na ũhoro ũyũ nĩ tũkũũnyitithania na ibuku rĩa Jeremia na Danieli 9. He handũ ũgoka ũnyitanĩre nĩgetha wĩtaũkwo na wĩmenye, na ũririkane, na nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio harĩa marĩ. Kwĩ hĩndĩ ona Paũlũ nao macenjirio marĩtwa, Shadraka na Meshaki nĩ macenjirio marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Danieli nĩ macenjirio marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a Ngai macenjagio marĩtwa na macenjagio na gĩtũmi. Na topic ĩno no nyende Ngai atũteithie to understand na tũnyite. Macaria, rĩu ũguo nĩ ta macaria rĩ, nĩ mũndũ wa gũgĩcaria. Ona mũthĩ no iguaga mwanake mũirĩtu waku nĩ ahikire, acarĩo macaria-inĩ. Grace Mũraya nĩ oiga njogu. Njogu nĩ tũĩ wega nĩ nyamũ cia na gũkũ gĩthaka. Gathoni nake aroiga wa rũgũrũ atĩ ndakindagĩria. Athiĩ atũrarorete rũgũrũ. Mũrugi arugaga mũno. Na Jokla Haboiga na mũrĩithi. Mũrĩithi nĩ kũrĩithia. Bwana asifiwe sana. Teresia Njoki Wanja no agũtinda hau akĩarara nja. Yes, ngwĩciria rĩu nĩ twanyitanĩra wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ Njogu, Ndegwa, ona Joseph. Joseph tiria Gĩkũyũ wa Irimũ. Ndĩrenda marĩtwa ma Gĩkũyũ. Kĩnyua, Nyagũthiĩ, Waithaka, ti Mũcembe. Mũcembe anga ndirĩ ndaigua, no Mũcembi. Mũcembe nĩ Mũmĩrũ kana nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ ũgũtwĩra wega hau Grace Mũraya. Bwana asifiwe sana. Wanjĩra
no iguaga ati ni mundu wa giciarirwo njira-ini. Grace Roma nake nati rohoro wa Kimemia, na Peter Kimani nati rohoro wa Muriu, Stanley Monye nati rohoro wa Nyakio. Na marito magi ko no maguthekie tondu ni hari ndegwa ugithii kuri athuriana umwaretwo ndegwa ucio ngi Gacau to ni hakiri Gacau. Bwana asifiwe sana. Na riri kuringi Waiguru, Ndirangu, Mbogo, Mwathi, Wanjiru, Wangu mekuo. Nyokabi, Munjiru, Waitherero, Mugure. Na nĩ mwamenye marĩtwa mothe marĩ na meaning. Matiĩtanagwo ũguo. Wa Ng'ondu, Kagondu, nĩ harĩ Kagondu na Wa Ng'ondu, Njoki, na nĩ harĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ mahanaine ma mũndũrũme na ma mũtumia. Niĩ nĩ nyonete rĩrĩ mũtumia wĩtagwo Kanyi na ngona mũndũrũme wĩtagwo Kanyi, ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ tũnyita rĩtwa kũnyitana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Wa Ng'ombe na Ndegwa na Gacau. Ũngĩthiĩ makoreri marĩa atatũ mere mũrĩega ng'ombe ici no mageithĩke tondũ wakora Ndegwa, Bwana asifiwe sana, wakora Gacau na Wa Ng'ombe. Ũngĩthiĩ makore ũmere atĩrĩrĩ wakora Wa Ng'ombe na Gacau na Ndegwa ũmere atĩrĩrĩ mũrĩega ng'ombe ici tondũ ciothe nona nĩ no mageithĩke kana nĩ mbara ĩngĩkorwo ho, nĩ irumi, mangiuga nĩ irumi. Bwana asifiwe sana. Ndikiũĩ no nĩ kĩũria ndoria tondũ Ndegwa, Gacau, Wa Ng'ombe ciothe nĩ ng'ombe. No ũngĩmakora hamwe ũyũ etagwo Mr. Gacau, ũyũ nake etagwo Mr. Ndegwa, ũyũ nake etagwo Mr. Wa Ng'ombe. Ukimere atĩrĩrĩ mũrĩega ng'ombe ici atĩ no gũtuthwo. Ndĩrenda kwamba kũhũthia ũhoro ũyũ nĩgetha andũ othe makorwo me raini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩragwo rĩmwe twatua kwaria nĩ twaragia gĩkaritũha. He kanyingĩ nĩ ũkũhũrwo. Marĩtwa macio ndiũĩ kana we nĩwona no ũndũ ũmwe, no ũndũ ũmwe we no ũngĩhũrwo ũrore na hamwe. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Sara wanjoiga atĩrĩ ona nĩ itũũra nĩ kũrĩ mũtumia wĩtagwo Kanyi na kwĩ mũthuri wetagwo Kanyi. Rĩtwa Kanyi nĩ nyonaga nĩ rĩnyitanagĩrwo nĩ andũ erĩ na nĩwona harĩ ona Njaũ. Ona Njaũ na nĩmenya no tũmĩikie haha he Njaũ. No Njaũ rĩ tũtithondeka tarĩ Njaũ ya ng'ombe, tũthondeka nĩ rĩtwa Njaũ. Nwanyita. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũngĩthiĩ ũkore nginya handũ he Njaũ hau ũmageithie ũguo githĩ ndũngĩonio thĩna mũno. Kanyua, Wanyua, te Kanyundo. Wena weana no ũthekie mũndũ. Okay, he tũrĩtwa twĩho tũtarĩ twaigua no nĩ ũgĩtũĩ. Kanyotu. Na Kanyotu nĩ ũthiaga ũgakoraga rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakoraga rĩtwa Kanyotu nĩ kanyota mũno, kanyota nginya mbeca. Ũkaiguaga kũrĩa mũico Goldenberg kanyotera indo cia bũrũri Kanyotu. Na ũcio kinyia hau nĩ waigua to twĩna rũgano rwa bũrũri. Bwana asifiwe sana. Wambui, Mũthũi. Mũthũi nĩ Emile Ndirangu wĩtagwo atĩrĩa Gĩkũyũ. Nĩ ngũrora tondũ nĩ ndĩmwandĩkĩte handũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũbatiĩ nĩ kwĩmenya, nĩtũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo. Ti ng'one mũhĩa
kanyua, kinyua, wanyua, munyua. Naomi nawe nĩ woka na ũhoro ũngĩ haha, Naomi wa Mbũi. Na nĩma kanyua, kinyua, wanyua, munyua. Amen. Ngai witũ mũrathime. Mahinda marĩa Ngai arandeithagia ũhoro wa maũndũ maya, atĩ Meru Kanja nĩ mũtumia na Gĩkũyũ-inĩ nĩ mũthuri. Kanja gũkũ nĩ mũthuri, no na kũu Meru nĩ mũtumia. Kariuki no amenya nĩ mũndũ wa gũgĩcokio. Ũyũ gũcio nĩ bamĩrĩ cia kanini kega. Jude wa Mbũi, Mary Masalia, Komu. Na nĩ kũrĩ tũrĩtwa we ũroraga ũguo kona ona ndetwo Komu kona kana kĩo heragwo kena Komu kena Koigo wa nyina. Ndikĩũĩ. Kĩirũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marĩtwa tũkoragwo namo maruo. Nĩ kũrĩ marĩtwa tũkoragwo namo me thĩna wamo. Na andũ a Ngai ndiroiga tũingĩre ibandĩ-inĩ citũ tũcenjie marĩtwa. Ndiroiga tũingĩre birth certificate-inĩ citũ tũcenjie marĩtwa. Ndiroiga tũthiĩ tũgacoe affidavit nĩgetha tũcenjie marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Asa. Kwĩ hĩndĩ Musa erire andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona makĩaga gũtaũkwo. Magĩthiĩ magĩtheria nguo na igũrũ. Angĩ makĩgũra nguo tondũ matianyitire ũhoro wa gwĩtheria. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũgĩe na ihinda rĩa mũndũ kwamũra rĩtwa rĩake rĩa Gĩkũyũ. Nĩngwenda kũgĩe na ihinda rĩa mũndũ gũcenjia rĩtwa rĩake rĩa Gĩkũyũ. Na ndiroiga ũnyite wega mũno, mũtigathiĩ kwambĩrĩria mbara. Na tũkũrĩcenjia na njĩra ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndĩmwĩrire muohe maandĩko marĩrĩa Paulo maheirwo marĩtwa mageni, na ũkĩheaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 35 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 9, tondũ tũtigũthoma rĩothe nĩ ũndũ wa ihinda. Na Zoom itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkorwo ya ciũria igũrũ rĩgiĩ marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ twĩragwo okorwo nĩ ta mami witũ agĩtagwo Waithĩra, na nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, arĩ njuĩrĩ ndaya yakinyaga gũkũ. Ũguo rĩ, ona ndoĩkaine tondũ gwitũ nginya ona baba arĩ gacuĩrĩ keho kahana ndengũ. Nona gacuĩrĩ keho kahana ndengũ gako kahana ta gekĩtwo karikiti original. Bwana asifiwe sana. Gacuĩrĩ keho gako kahana alafu nĩ gataganu, no ũhande kĩndũ kĩngĩ gũkũ thĩinĩ. No mũkarĩ arĩ njuĩrĩ thaka mũno, njuĩrĩ yo hau ĩgakinya mũgongo. Arĩ mũrugi narĩ haraka ya maũndũ mũno. No twĩragwo ũrĩa tuĩte rĩ, ũrĩa tuĩtwo rĩ, arĩ mũndũ mũgo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndatuĩria kĩrĩra ngĩkĩheo ũrĩa ndakĩheirwo. Heanaga na gĩa gwitũ mũciĩ tondũ ndingĩthitangwo. Peter Kĩmani nĩ thengio, Ngai akũrathime. Ngai akũrathime mũno. Nĩ tũkũrora Act 14:12-22. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenaga tondũ nĩ mũkoragwo mũthomete kiugo kĩa Ngai, ũguo mũtingĩhĩngĩcwo nĩ mũndũ. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa marĩa we wĩtagwo
tondu Ngai ni arenda gutwarana na ithuĩ ikinya riu ringi ari na rithe witu no nginya twike maundu. Gikuyu kiugaga kirira ni urathoni. Ni kuri mundu wi haha gukawe niwe warenganaga kirimi na wi muhonoku kehuthire Peter Kimani tonda ngeigua uru guka wa Peter Kimani akorwo niwe warenganaga kirimi uguo gwa Kimani mucii gwatuire gwiturimi na thakame iraitika ya twana tutari undu tuwi. Haya yuhid hau hangi guhuthira George Kiarie ndangirakara. Susu wa George Kiarie nake ari muruithania nitwanyitanira haha hari andu eri aiti thakame na ruti magongona ma miri no ya andu. Uyu ni kirimi ararenga no uyu ni muruithania. Ngai witu ni mwihokeku link ni mugutumirwo twaingira. Bwana asifiwe sana. Thakame ĩrĩa yaitĩkaga mukayo ũrĩa wakayagwo nĩ andũ agima na ciana ndũthengaga rĩera-inĩ territory-inĩ cianyu. Nikĩo ndakwĩra kĩrĩra nĩ ũrathoni na nĩ wega ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre ya maũndũ kwanyu muciĩ we are all polygamous. Ndukahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩ mũndũ utagereire family-inĩ ya polygamy. Ndukahenio nĩ mũndũ. Nĩ Ngai atũiguĩrĩre tha. Mami wanyu ũcio mũnyinyi akiona nĩ egũtunywo mũthuri agĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩogo na ũragũri agĩthiĩ gwetha kĩndũ gĩtagwo love potion ta tũtunda tũtongu tũrĩa twetheirwo mũndũ ũgwĩtwo Jacobu. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa Jacobu guciarwo nyũmba-inĩ ya ũthingu na ya ũtheru. Jacobu aciarĩtwo nyũmba-inĩ ya ũthingu na ya ũtheru tondũ arĩ kaguka kao. Jacobu arĩ kaguka kao, arĩ kaguka kao, guka we arĩ. Bwana asifiwe sana. No rugendo rwake ruothe rukĩihũra mathĩna nĩ tondũ wa maheni ma nyina. Rugendo rwake ruothe rukĩihũra thĩna nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Na nĩ ũkũnjokeria arĩ kaguka kao tafadhali tutanoima hau. Rĩrĩa Ngai witũ endire kũmũhũthĩra, rĩrĩa Ngai witũ endire kũmwambararia, amũtũmĩire mũraika wa ũbatithio. Na Jakubu rĩtirũmagĩrĩrwo ona ũmũthĩ tũhũthagĩra Isiraeli. Arĩ kaguka ka Iburahĩmu. Haha ũnyite mũno. Harĩa arathimĩirwo nĩ Ngai, harĩa agarũrĩirwo rĩtwa nĩ Ngai, ona ũmũthĩ rĩtwa rĩu no rĩo tugaga Isiraeli. Na arathimwo nĩ Ngai thutha wa gũcenjerio rĩtwa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩrathimwo nĩ Ngai na akĩambararĩrio njiarwa ciake. We Jakubu we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩcenjerio rĩtwa
na gĩtuĩka mũndũ wa gũcenjeka rĩtwa, atĩ kuma ũmũthĩ ndũrĩtagwo Jakubu, ũrĩtagwo Isiraeli. Rĩtwa rĩu rĩkĩrũma nginya rĩera-inĩ, na Isiraeli nĩ itũũra irathime, nĩ itũũra rĩ maguta, nĩ itũũra rĩ mĩtĩ ya goro, ona arĩ werũ. Bwana asifiwe sana. Akĩrathimirwo rĩtwa rĩrĩ, na akĩrwo nginya ndũrĩrĩ kuma ng'ongo na ng'ongo nĩ ikamũinamagĩrĩra. Ũmũthĩ ũyũ tuma gũkũ tũgathiĩ Isiraeli nĩ tondũ wa rĩtwa gũcenjia. Twaya gũkorwo mathĩna-inĩ marĩa tũkoragwo thĩinĩ wamo, nĩ tondũ tũtirĩ tũragimara ũndũ wa gũcenjerio rĩtwa nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tau tũreke njũrie Peter Kimani, tau Kimani nĩ gĩtũ. Kimani ithuĩ tũĩ nĩ mũndũ. Na rĩrĩa ndekaga research ya marĩtwa, Ngai angũrĩrie ũndũ ũyũ, ndakorire matũũra mangĩ rĩtwa gĩthire nĩ irĩma kũndũ gũtarakinyĩrĩka, nĩ heho kana hihi nĩ ũrugarĩ, kĩrĩma-inĩ kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Weri nĩ ũtuĩrĩtie rĩtwa rĩaku nĩkĩ kĩu? Nĩgetha Ngai witũ atwarane na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nĩ tũrabatara gũcenjia marĩtwa. Tathikĩrĩria. Paulo atanacenjia rĩtwa rĩ, tondũ acenjetie marĩtwa maita merĩ, akĩgarũrwo agĩtwo Saũlũ agĩtwo Paulo, na kũndũ mathire gũtuĩka nĩ megũthĩnjĩrwo ndegwa nene mũno na marutĩrwo magongona ma kũu na magĩtwo marĩtwa ma kũu. Bwana asifiwe sana. Nondũ ũcio ũgĩkorwo andũ a itũũra rĩu nĩ mara understand ũrĩa rĩtwa rĩu rĩroiga. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ manarĩrio ũhoro wa marĩtwa magatuĩka ignorant. Nĩ ũkoragwo ũkuĩte mbeũ ya gĩkuũ, na nĩkĩo ndakwĩra ha ũnjĩtĩkĩrie, nĩkĩo ngwĩrire Gĩkũyũ kĩrĩra nĩ ũrathoni. Nĩ ũkoragwo ũkuĩte itumbĩ rĩa nduĩra, wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, na rĩnda rĩgakũrũrĩra mũno, rĩgagũthũkĩra mũno, tondũ ona inyuĩ aingĩ anyu ta Njoki Rahabu, rĩtwa Njoki nĩ gũcokio, to gũkorwo rĩngĩ ũngĩtuĩria kĩrĩra kĩa rĩtwa Njoki original kwanyu, ũngĩigua Njoki ciakuĩte nyingĩ mũno. Na haha tũtwarane, wahota gũkua itumbĩ rĩa mwana wĩ mũtumia rĩrĩa twĩtaga ihu, na itumbĩ nĩ rĩa mũndũrũme rĩanyitana na rĩa mũtumia, mũkorwo inyuĩ mwakua itumbĩ rĩa nduĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai ya igũrũ agakũiguĩrĩra tha, akona mũndũ ũyũ wakwa nĩ ngwenda kũmũgarũrĩra itumbĩ rĩrĩ, ona ũkaheo, ona angĩ mandĩkagĩrwo marĩtwa ma mwana rũthingo-inĩ, no magakararia, no kona ta atarĩ Ngai, tondũ wa kĩrĩu na kisasa. Ũrenda gwĩta mwana Josina Sara, Josina Swili, Shuru Shushu. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ akumĩrĩire na kĩroto, Ngai nĩ akwarĩirie, Ngai nĩ akũhete ũhoro, no ndwaiguire. Ũguo mwana ũcio aciarwo amwetire rĩtwa rĩrĩa wendire, rĩkĩaga ũgitĩri. Mwana ũcio akĩaga ũgitĩri, mwana ũcio akĩaga security, mwana ũcio akĩaga rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩkĩo mũthĩ ũyũ arakũrĩria, na andũ aingĩ mena wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana.
Andũ aingĩ matuaga tareke hũthĩre kiugo mathainĩ rũtwanga nĩkĩo kĩmenetwo mũno kana gĩkĩendetwo mũno. Andũ aingĩ matuaga mathainĩ rũo makĩnegenaga tondũ na mathainĩ rũo no mũiga ndũkandue na ndũkanjiare niĩ. Okorwo nĩ ngũciarwo nĩ gĩthirĩ rĩ, okorwo nĩ ngũciarwo nĩ ng'ania rĩ, akorwo nĩ ngũciarwo reke gĩikare. Bwana asifiwe sana. Na tathikĩrĩria haha na ũnyite wega. Nĩ kũrĩ oragani, nĩ kũrĩ arogi makuaga matumbĩ marĩithi mahunjia magaciara ciana njega mũno ũkarigagwo atĩrĩrĩ haiya. Mwana ũyũ aciarĩtwo nĩ mũthuri ũyũ. Mwana ũyũ no akĩrĩ mbegũ ya Ngai. Ũyũ mwana nĩ mbegũ ya Ngai. Ndakwĩra ahoyaga nake ithe kũrĩa nĩ mbogo arathũca. Bwana asifiwe sana. Kana nyina kũrĩa nĩ mbogo arathũca. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Tarora rũgendo rwa mũtumia ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, reke tũmwĩte Isiraeli. Thĩinĩ wake rĩ akuĩte ũrũrũ, akuĩte ruo, akuĩte gũtangĩka na akuĩte mathĩna. Na acokei ekwithie. Ruo rũrũ nĩ Jakubu ũkuongithia. Ruo rũrũ nĩ Jakubu ũkũrera. Ruo rũrũ nĩ Jakubu ũkũhe iria. Nake akĩũhĩga. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Genesis 35 twambĩrĩrie kamũraini ga kenda, na tondũ nĩ tũthomithĩtio maũndũ maya nĩ our mom, ngwĩciria tũthome kahora nĩ ũgũthikĩrĩria. Sawa sawa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, that kĩambĩrĩria Genesis chapter 35 verse 9. Ningĩ Ngai akiumĩrĩra Jakubu o rĩngĩ oima Padani Aramu akĩmũrathima. Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu wĩtagwo Jakubu, no rĩrĩ thutha ũyũ ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩtagwo Isiraeli. Ngai akĩmũrathima. Tareke ngwĩre gũcenjia rĩtwa na gũcenjerio rĩtwa nĩ harĩ kĩrathimo direct. Bwana asifiwe sana. Niĩ ũrona haha nĩ ndabatithirio nĩ mũtungatĩri ũmwe na ngĩmwĩra njenjerie marĩtwa, na hau niho ũtungata wahingũkĩire. Gũcenjerio rĩtwa, ndĩrakũhe ũira wa ngoro yakwa na ndiaragia matũhũhũ, na nĩ ũhoro na itarĩ ndaria, ona andũ aitũ matiũĩ, watu wetu hawajui, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ. Kaba rĩrĩ rĩa Jakubu rĩekĩrirwo ibuku-inĩ, no nĩ ndaiguire ndĩna mũrigo wa bamĩrĩ, ndĩna mũrigo wa kĩhumo gĩakwa, ndĩna mũrigo wa ũtungata, no ndatua kwambatĩra kĩhumo nĩ kĩranjokia na thutha. Mang'ũrĩ, mathirĩ, mathĩna matahana thĩna ariũ na arĩa ithe witũ. Na rĩrĩa Ngai anjarĩirie ũhoro wa ũbatithio wa maĩ, twambe tũthengerere ũhoro wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Nĩ ndirikanaga ndathiĩ kũbatithio harĩa ndathire kũbatithĩrio, ndakorire handũ andũ marabatithio, na ndathiĩte kanitha kũndũ gwĩtagwo Gatitũ, kĩgerere ngiumĩrĩre ya Gĩthĩga, ngĩikũrũka ĩyo nyumĩre Gĩthũngũri, ngĩthiĩ gũikũrũkĩrĩra harĩa nyumĩre Gĩthũngũri, ngĩkora ndĩ haraihu ngĩigua rwĩmbo rũraina matũ-inĩ makwa, na ngaigua ngĩrwo ihinda nĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩkora kĩgoco kĩnene mũno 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 gĩa kanitha itoĩ, ona ndioririe pastor ũcio nĩ wakũ, ona ndioririe andũ acio nĩ kanitha ũrĩkũ, na ndiakuĩte nguo cia kũbatithio. Ũnyite mũno, na nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ, ndiakuĩte nguo cia kũbatithio,
na ni njaragia uguo njigwe kana hihi mutungatiri ucio no eyumirie njire atiriri ni ithuĩ wakorire na ndari na ngari ya kambuni. Bwana asifiwe sana. Ndaigire ngari kuria ngĩamba gũthikĩrĩria kĩgoco, ngĩthikĩrĩria rwĩmbo, ngĩũria rĩu ndĩrathiĩ kũbatithio atĩa na ndirĩ na nguo cia gũcenjia. Ngĩrwo rĩu haha ti nguo cia gũcenjia, haha ti nguo cia magarũrĩra. Either you take it or you leave it. Ngũthiĩ gwĩtwo atĩa? Tondũ wa mbere rĩ, niĩ ndikĩrĩ mũbatithi ngĩtagwo John Githiri Nding'ũri. Na rĩa kũnanio rĩ, nĩ John kana Mr. Nding'ũri, Githiri tioĩkaine. Ũguo nĩ JG Nding'ũri nĩguo ndeĩtaga. Nĩwanyita? Bwana asifiwe sana. Ndĩ ngari-inĩ Ngai akĩhe marĩtwa, akĩnjĩra ndĩrenda gũgũcenjeria marĩtwa maya nĩ tondũ wa wĩra wakwa kĩũmbe, no nĩ mekũgimara na nĩ ũgateithia andũ angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩcenjia marĩtwa, ndathiĩ harĩa ngĩoigire ndĩretagwo John Githiri, sikwambia huyo mtumishi wa Mungu, na ndakuhĩrĩria kuo rĩrĩa manyonire rwĩmbo rũkĩmata mũno na rũgĩthakara mũno. Na ti andũ njũĩ, ti andũ tu makĩrĩko nao na matiaregire kũmbatithia tondũ ndirĩ wa kanitha wao na matinjũĩ. Mũtungatĩri akiuga nĩ nguonetio mbica yaku nĩ Ngai na nderwo ũkũhe marĩtwa mangĩ nĩmo ngũkũbatithia namo. Noguo nĩguo gwaikarire. Na kuma hau ngĩambĩrĩria kũgĩa na meciria ma gũtiga wĩra thiĩ ngatungate baba. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkinya wĩra-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩ kũrĩ andũ atatũ manoticire, no manoticire na kĩmwĩrĩ makĩnjĩra John ũthakarĩte, tarĩki ũrarĩa no ngahe maguta ũrehaka. Ngĩmenya niĩ thĩinĩ wakwa ngĩmenya nĩ riri wa Ngai, na nĩ gũcenjerio mũtũrĩre, nĩ gũcenjerio rĩtwa na gũcenjerio mũikare. Thĩinĩ wakwa ngĩtaũkwo na ngĩmenya ũyũ nĩ riri wa Ngai. Na tondũ wa bara ndagerete thĩinĩ wacio bara nditũ mũno, ariũ na ithe witũ reke ndĩmwĩre, bara nĩ iritũhaga. Ndathiĩ harĩ mũndũ akajia John, kwani siku hizi unatumia mafuta gani? Na ndirĩ maguta ndahũthagĩra ona arĩ miss. Ngĩmenya ũyũ nĩ riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngĩtaũkwo thĩinĩ wakwa ngama ni Mungu tu. No ngahe kĩndũ ũrehaka, no ngaharĩ kĩndũ ũrarĩa. Rĩu ũhoro ũcio wa confirmagwo the following day. Ningĩ district-inĩ tũgĩtũngana nĩndika harĩa Biashara Street, handũ hagũragwo nguo cia ciana hetagwo Sonus. Ndĩ hau nyambatĩte tũgĩtũngana na mũtumia, kwarĩ mũthenya wa Wednesday thutha wa ndabatithio. Akĩnjũria haiya brother, mwathani arogocwo ona ndigũkũmenyaga. Ũkengete, ũgathakara, ũkarelax, ũkoneka ũhurũkĩte, na ndagĩkwĩra rĩu nĩ mũtumia twatũngana nake watwendagĩria nguo kũu kambuni-inĩ, ũmwe wa arĩa matwendagĩria nguo kambuni-inĩ. Kĩrigwo atĩrĩ, nĩkĩ andũ marona, nĩkĩ andũ marataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya nĩ ngwamba kuoya rũtha rwa thikũ 15 na nĩguo ndekire. Na thikũ icio 15, thikũ 10 ciarĩ cia mahoya. Ndiũĩ nĩkĩ andũ marona, ndiũĩ nĩ atĩ andũ maroiga, ndiũĩ nĩkĩ. Nĩ kũrĩ na hinya igũrũ wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ,
kibande-inĩ rĩ no ngarĩtwa John Gĩthire nding'ũrĩrie agĩcenjirie. Kĩhumo-inĩ rĩ no ngarĩtwa John Gĩthire wa nding'ũrĩrie agĩcenjirie. Ona kũrĩa kũngĩ onawe rĩ no ngoke kĩrĩ ũndũ ũngĩ ũkĩnjũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩndeithia na njĩra ĩrĩa akĩndeithirie nayo. Haha Jakubu ningĩ Ngai akiumĩrĩra Jakubu rĩngĩ. O rĩngĩ oima Padani Aramu akĩmũrathima. Ngai akĩrathimĩra Jakubu. Ngai akĩmwĩra atĩrĩ rĩu wĩtagwo Jakubu, rĩu thaa ici wĩtagwo Jakubu, rĩu wĩtagwo Jakubu. No rĩrĩ thutha ũyũ ndũgacoka gwĩtwo Jakubu no rĩtagwo Isiraeli. Ngai agĩkĩmũtua Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ngai agĩkĩmũtua Isiraeli. Ta njĩrai atĩrĩrĩ nĩ mũririkana kũu bũrũri ũcio wa Isiraeli nĩ Jakubu. Bwana asifiwe sana. Yes, Wanjiru wa Njahi nĩ woka harĩa ngwendaga gũka. Ngai akũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha ũtungatwo nĩ Ngai, nĩgetha ũtwarane na Ngai, no nginya ũrĩhĩre rĩtwa rĩrĩ rĩaku thogora. No nginya ũcenjie rĩtwa rĩrĩ. Na ndinakwĩra ũthiĩ ũkoya affidavit, ndũkambĩrĩrie kũnditũhĩria cira tondũ na nĩ rĩakwa no gĩthire. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩũĩ tata wanyu ũcio tuĩtwo mĩtugo yake. Nĩũĩ nĩ mũndũ mũkarĩ, nĩ mũici, nĩ mũrogi, na nĩwe tuĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũrabatara kwĩgarũra ariũ na arĩ ithe witũ. Reke ngũrie kĩũria na ũnjokerie. Ĩgo Saitani we ũĩkaine atĩa? Na mũtikoige atĩrĩrĩ ndahitha rĩtwa rĩakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndarĩkĩrĩra rũirigo, niĩ kwa ngoma ndiũĩkaine. Nĩ ũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Kwa ngoma ũĩkaine atĩa? Kwa Ngai ũĩkaine atĩa? Ta njokeria. Jakubu kwao mũciĩ kwa Isaka oĩkaine Jakubu. Kwĩ nyina oĩkaine Jakubu. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ Ngai oĩkaine atĩa? Isiraeli. Atuo Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Eni nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jakubu kũrĩ bamĩrĩ ciao ciamwĩta Jakubu. Kũrĩ atumia ake erĩ mamwĩta Jakubu. Tarekei ndĩmwĩre hinya wa Samson warĩ kũ? Hinya wa Samson warĩ njuĩrĩ-inĩ. Nginya Saitani ndataũkagwo wega kũrĩa hinya wa Samson ũroima. No akĩmũthiĩ na njĩra ya ũgĩ akĩaria na kanua gake. Kanua gake nĩko koire hinya wakwa wa hitho ya Ngai ũkoragwo njuĩrĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo kwĩna rĩtwa ihithe rĩaku rĩtoĩkaine nginya kwa ngoma. No nĩwe ũregete kũrĩkinyĩra nĩgetha Ngai atwarane nawe na akwĩrathimĩre. Bwana asifiwe sana.
nĩ kũrĩ andũ matangĩthira wĩra-inĩ wa Ngai ona mũngĩgeria kũmanina. Na rĩtwa rĩrĩ nĩ hitho yaku nĩgetha ũhote gũtooria mbara ciothe cia mũcukani. Tondũ rĩtwa rĩrĩa rĩramenyeka nĩrĩo Saitani aneagwo. Tũrenda kũroga rĩrĩ John Githiro wa Nding'ũri acenjirio rĩtwa. Ndika nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Nĩ acenjirio rĩtwa. Tũgũkĩte gwetha rĩrĩ mwanake wĩtagwo Saũlũ ũraganaga. Aya, Saũlũ ũrĩa ũroraganaga ũrĩa ũracanaga marũa kanitha ũrĩa ũrarorete Dameski, Jerusalem. Nĩ ũndũ wa gũcaini marũa ma Stefano aragarũrĩirwo rĩtwa. Ũguo kũgarũrĩrwo rĩtwa nĩ kũrĩ na hinya wakuo. Kũgarũrĩrwo rĩtwa nĩ kũrĩ na ũhoti wakuo. Na kũgarũrĩrwo rĩtwa nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũrĩ ũtonga. Ũngĩtĩkĩra kwaga kũira, kũhũthia, gũkuo ũndũ ũyũ o ũguo, sarcastically o ũguo, wĩre Roho Mũtheru wa Ngai agũtongorie, nĩ egũgũtongoria. Bwana asifiwe sana. Nĩ hitho na nĩ hitho mũhithũrĩirio. Hitho itangĩtaũkwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũhoro kĩriga. No kũrĩ mũndũ ũkũigua na hoyo ũteithio wa ũgĩ na ũmenyo, nĩ ũkuma hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 11, Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai mwene hinya wothe, na nĩwe wamũhe rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ mwambĩrĩria gũkĩra, nĩ ndona nĩ muokĩra. Ona Gideoni etirwo Shujaa. We Gideoni, njamba ĩno. Jaba, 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 jaba ni Jesu. Bwana asifiwe sana. No kĩgongona-inĩ kĩa Ashera na Mabali oĩkaine Gideoni. Ũguo Saitani atũraga ethaga Gideoni na nĩ agarũrĩirwo rĩtwa. Amen. Nĩ twambĩrĩria rĩu gũtwarana. Bwana asifiwe sana. Ningĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai mwene hinya wothe, ũrociarũrũka mũno na wongerereke. Atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũmwe ona ndũrĩrĩ nyingĩ ikoima thĩinĩ waku, na athamaki makoima mũthimo waku. Arathimirwo ndũrĩrĩ, athamaki. Bwana asifiwe sana. Maũndũ manene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ati ona guo bũrũri ũrĩa ndaheire Ibrahimu na Isaka nĩwe ngũhe, ona ngaũhe njiarwa ciaku iria igoka thutha waku. Nĩ hĩndĩ ya kĩrathimo. Nake Ngai agĩkĩambata igũrũ, akiuma harĩ we o handũ hau aragĩria nake. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ kwagĩire kana koimagwo nĩ ndaimono mũno thutha. Na nĩ njĩkĩte ũguo na aciari nĩ aira maũndũ macio. Agĩũka kairĩtu ka mbere karĩ class 8, kaingĩrĩte kaũti-inĩ thukuru maũndũ maritũ, na gĩko nĩ karagia nginya nyina na andũ ao. Akĩnjĩra mwana ũyũ, ngĩmwĩra mwana ũyũ rĩ, ũrĩa twĩtwo ahanaga ũũ, arĩ wa maũndũ maya. Ĩtĩkĩra nĩgetha mwana ũyũ athome na arĩkie, we na baba wao tondũ marĩ nake, wĩtĩkĩre tũmũcenjie rĩtwa. Bwana asifiwe sana.
Mutumia ũcio akĩnjũria how, na nĩ marĩtwa marĩa mandĩkĩtwo thukuru no karĩ anga form 2 we ndiraririkana, karĩ class 8 tondũ nĩ gatene. Ngĩmwĩra ndũkamake, nĩ mokire ihinda rĩa thikũ icio. Mutumia ũcio agĩkanyita, agĩgatarĩrio, agĩkaerewa. Bwana asifiwe sana. No muthuri akinyita ũndũ ũcio na akĩũrũmia mũno, na tondũ nĩ nyina warĩ mũrogi na nyina arĩ mũru, nĩ ũrogi ũrĩa wakũraga na kũgũrũkia. Rĩu endaga kana karutwo nĩ kogi, na mutumia ũcio ndendagwo ahike kũu agathũkie. Nĩ ũira wĩho, ti atĩ ndĩrakũhe matũhũhũ. Ndirutaga ũira wa nĩibani, ndutaga ũira wa ũrĩa Ngai ahũthĩrĩte na ũira wa ũrĩa Ngai ekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. No ndingĩkũrutĩra wĩra. Nĩwakĩona ũrĩa andũ marahonirio kũrĩa kũu we, niĩ nĩ niĩ ndĩambatagĩra kĩrĩma, niĩ nĩ niĩ ndĩthaithanagĩra harĩ Jehova, niĩ nĩ niĩ njũĩ ciana cioka moko-inĩ makwa Ngai nĩ aciohoraga, athuri moka moko-inĩ makwa Ngai nĩ amohoraga, atumia moka moko-inĩ makwa Ngai nĩ amohoraga. Ũguo ndĩna ũira ũrĩa ndĩroiga. Mutumia ũcio rĩrĩa anyitire akĩnjĩra, ngĩũria mwanake atĩrĩrĩ, mami wanyu rĩtwa rĩrĩa endete gwĩtwo nĩ rĩrĩkũ? Mami ona ndarĩetwo ng'ania, arĩetwo ng'ania. Ngĩmwĩra rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru, nĩrĩo tũgwĩta mwana ũyũ. Na ndakwĩra kairĩtu kau kũimbũrire maũndũ nginya tũkĩmaka thutha wa gũcenjerio rĩtwa. So atũraga ethaga rĩtwa rĩake, arĩnyite arĩcokia ũgo-inĩ, no rĩtingĩnyitĩka, rĩgarũrirwo. Ariũ na ithe witũ, rĩtwa rĩgarũrirwo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ nake mwanake agĩũka akuĩte mwana, nĩ atigwo nĩ mũtumia. Na tarĩke ngwĩre, Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ wĩra wothe ndanaruta. Ona ingĩkehia, Ngai njohera. Agĩũka ateng'erete, nĩ atigwo nĩ mũtumia. Mwana ũyũ nĩ kĩonje, ndarahota kwĩrũgamia, na nĩ mũndũrũme, na ndaramenya gwĩka atĩa na mwana. Athiaga gwetha agatiga mũtumia na mwana. Mũndũrũme ũcio akĩnderera, akĩnjĩra niĩ nginya mbeca cia iria ndirĩ, na ti gĩthũri ndĩregũtha. Na hĩndĩ ĩyo ona tũtiagĩkorogete nginya njatha-inĩ nginya kũu. Bwana asifiwe sana. Ndiamũheire mbeca ciĩ kũrĩa irĩ, tondũ ndamũheire ciringi 200. Arĩhe tigiti Kiambu kĩbao, na icio ingĩ makĩrĩe capa. Akĩnjĩra gwitũ mũciĩ, ciana ciothe ituagwo baba, iciaragwo ihana ũũ. Na niĩ ndĩrerirĩria mwana ũyũ wakwa athome, mwana ũyũ wakwa athiĩ thukuru, tondũ niĩ ndingĩte mwana wakwa tondũ ndatigwo nĩ mũtumia. Na ndamwĩra athiĩ akahike, no ũyũ ndigũte. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra reke tũcenjie mwana ũyũ rĩtwa, atige gwĩtwo ta thoguo, tondũ nĩ kũroneka ũritũ-inĩ wa thoguo kwĩna ũndũ. Na Ngai akĩguũria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na mũthuri ũcio nĩ mũira, na ikaraga rwaka. Ngai amũririkanĩire mwana ũcio. Bwana asifiwe sana. Mwana akĩambĩrĩria gũkũra, mwana ona nĩwe ũgwĩthurĩra nĩ egũthiĩ thukuru. Na Ngai akĩririkana mũthuri ũcio na njĩra ya magegania. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩteng'eranagio narĩo nĩ ndaimono cia kĩhumo gĩaku, tondũ original ya rĩtwa rĩaku nĩ yaragia na ĩkoiga niĩ njĩtagwo
njitagwo githiri uguo njitagwo nie ndihakagwo macuru. Yes, it is very true. Bwana asifiwe sana. No gakoraga ni wagererio thina-ini, ni wagereria mwana waku thina-ini, ni ihinda ria gucenjia maritwa. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa Jeremia 21 meciria-ini. Gukiri maritwa ma kuguoyohia tondu kwa daimono kuri uria moikaine, uthamaki-ini wa nduma kuri uria moikaine, magori misabibu akiri kiritwa kirito gia kuguoyohia, na no atumukire ritwa riu magori misabibu, no aritumukire. Bwana asifiwe sana. Ndenda munjire atiriri, andu a Ngai twi hamwe kana ni mukomire, onako no ndirakiona ameni, ukirai no tige gucunga. We uracunga wi wira-ini ni ukuhe murwaru ndawa njuru, menyera ndukamuhe overdose kana umuthece cindano uru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ni Jeremia. Haya, maandiko makoiga atiriri, arathimirwo nginya migunda iria yarathimirwo Isaka, iria yarathimirwo Ibrahimu, akirwo ciothe ni iguka moko-ini mako. Tareke tuingire thiini wa kamulaini ga 13. Nake Ngai agikiambata iguru akiuma hariwe o handu hau aragiria nake. Uguo Ngai aharurukite thi ni tondu wa gucenjia mundu gwitwo Jakubu ritwa. Muraika wa Ngai agatumwo kuma iguru nigetho kia gukenie tu, no kia kwire we uthikiririe kuma umuthi nduritagwo Nancy Wanjiku. No andu anyu makoy uguo nginya ritwa ria kibandi gatagati ni makoy. Bwana asifiwe sana. Ngai akiuma iguru ni tondu wa mundu ugwitwo Jacob, ari na rithe witu ni mwambiriria gutaukwo uhoro wa gucenjia ritwa no uhoro wa ritu. Na riri tweterera ri ukoimirirwo tari murute ri maundu ma turi mathomaga kama kawaida. Bwana asifiwe sana. Tautajiragia atiri no ngenda gwitwo Nabali, athuri mwathani arogocwo, kana witwa ati nyina wa Nabali, uri etagwo nyina wa Nabali kana ni ithe wa Nabali wi haria. Maritwa moru ni mwendaga gwitanio namo, maritwa megiko mureciria nimo makenagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Agikorwo Kenya ndiraigwa mundu witagwo Judas Isikariota ri Kenya ri na kundikio Israeli ndingimenya tondu ni kuri matagitikitie uhoro wa Yesu Kristo, no metagirira Mesia ciero kundu ngikiaga maritwa Judas na kina maundu maria mangi, na ni muhirigo uria warire mwathani, woragire mwathani. Bwana asifiwe sana. Maritwa megiko angikorwo we ndungimenda ri, maritwa maiti thakame angikorwo we ndungimenda ri, maritwa maria mathatirie wira wa Ngai we ndungimenda ri. Tariu we no wende gwitwo ni wigwa muthamaki witagwo Nebukadnezar. Okay, nie ndikeiguite not common. Bwana asifiwe sana. No kegwire Isaia githire, Jeremiah githire, Hosea githire, maritwa mega nitumendete ariu na rithe witu. Hana Penina na ria korwo riho ni rikoragwo riho Penina. Bwana asifiwe sana. Na wale enda muno gakiuga ritwa ni mbukio gutiri ritakuria mwana. No thiini wa thi ya kiroho ariu na rithe witu
ona we ni withuragira maritwa maria mega ni wendaga gwita ciana ciaku maritwa maria mega ma githungu. Bwana asifiwe sana. Ona ndaigua mundu witagwo Ahab kana ni kuri no gutingikiega hihi kana Kaini kana riri ta gweta imarito macio utatuaga mwana waku ritwa gwethaga na niliora. Bwana asifiwe sana. Amos andu othiega ai me haha. Amos githiri, Daniel githiri kana Jezebel ni gutire ti aingĩ. Parao gutire teta na Moses we ukigira page ni ya Moses ni kumaka ungemaka. Bwana asifiwe sana. Ibilisi hakuna, maritwa moru Herode gutire, Mwathani arogocwo. Boso my friend brother yake etagwo Saitani nini leo sino igoro nao ni maritwa mariko Judas, Anania. Na nona Anania ari mundu mwihokeku nui ari ni kuhingicirwo ni daimono cia tamaa ya mbia. Nui Anania ari muthinjiri Ngai. Ni mumenyaga Anania uyu niwe waigireire Paulo moko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kaini gutire Kaini. Pasuri Jehoiakimu gutire. Iko mundu kienda kuraga Mordekai gietagwo atia? Kienda gwitagwo kienda kuninithia Ayahudi. Nabali gutire. Tiarangaku. Toroigire ngano na thawani yako ikuranire. Ketro ditiga kwenda kugania. Tiarangaku yeye. Hamani. No Hamani ni kuri. Hamani ni jiguite mundu twa Heman. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni ihinda ria gutaukwo wimenye witaukwo wiigue wire Ngai njenjeria ritwa. Njenjeria ritwa. Bwana asifiwe sana. Go Egypt na go miene ya Israel maritwa macio mekuo. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Tari ritwa ya stories ria andu aingi atia. Maritwa macio mothe ni mwamamenya. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kiugo kia Ngai verse 14 nake Jakubu akihanda gitugi handu hau Jehova aragiria nake nakio gitugi kiu kiari kia ihiga na iguru riakio agigeitiriria indo iria ciarutagwo cia kunyuo cia igongona na agigeitiriria maguta. Uguo handu hau hari handu hamure. Bwana asifiwe sana. Ni utaru ritwa Jesu ri. Ritwa Jesu no ritano. Tona Jesu ni kwale ndumetagwo Jesu bali Jesu Justo. No ni rwamenya ritwa ria thiri ria muru wa Ngai uria wi iguru muno. Maritwa maingi muno ma thiri maria gutari mundu ungitwo tamo na hau nyite muno. Ngai witu ni mwihokeku.
Tai witwo muhonokia ri we no witwo muhonokia. Tiga ni riu andu mararwara mutwe makeita Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Handũ hau mũndũ gwĩtwo Jakubu akĩharutĩra igongona na akĩharutĩra indo cia kũnyuo. Bwana asifiwe sana. Aharutĩra igongona nĩkĩ? Ahaitĩrĩria maguta nĩkĩ? Nĩgetha ririkane harĩa abatithĩirio ũbatithio mwerũ na akĩrenga kĩgongona ho. Nao handũ hau Ngai aragĩria nake, Jakubu akĩheta Betheli. Nikiona gwĩ kanitha nyingĩ cia Betheli na nĩ kanitha itungataga Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ ta macio. Nao makĩgwata rũgendo moimĩte Betheli, na rĩrĩa makorirwo matigairie gatĩna karaya makinye Efilathari, hao nyite mũno. Rakeli agĩitĩka kũrũmwo akĩgiĩka mũno. Nĩ moimagara na marorete kũndũ gwĩtagwo Efilatha. Mũtumia wake akĩambĩrĩria kũigua ruo rwa kũrũmwo tondũ arĩ mũritũ. Na maandĩko maroiga akĩgiĩka mũno. No ngĩona maandĩko ũndũ maroiga kũgiĩka, no nginya akorwo nĩ agiĩkire. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Rakeli na mũndũ gwĩtwo Lea no akuĩte gakai ga ithe. No akuĩte gakai ka mĩhianano ga ithe na akiuga ihinda-inĩ rĩake rĩa atumia. Na angĩhota gũkĩrĩria gĩtĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũkanyita tũraria ũhoro wa Rakeli ũrĩkũ na tũraria ũhoro wa Jakubu ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Gakai gaka konekire hĩndĩ ĩrĩkũ? Mũndũ nĩ ũkuona ta mangĩathire gũtũrania na Jakubu atoragĩtwo nĩ Ngai, tondũ angĩkorwo nĩ akuĩte mĩhianano ya ithe na kwa Jakubu nĩ kwagĩa kĩrathimo mũthuriwe nĩ agarũrĩrwo rĩtwa magongona maya matangĩgĩtwarana. Magongona maya matingĩtwarana. Ũguo no nginya angĩeherithio nigetha Jakubu ahote gũtungata. Kũgiĩka gũkũ aragiĩka nĩkĩ? Ruo rũrũ araigua nĩkĩ? Nigetha agĩe na ihinda rĩa kwĩrira na gũkaĩra Ngai. No Rachel arĩ mũng'athia. Bwana asifiwe sana. Ngwenda gũkũhingũra meciria wambe wone Rachel ũyũ ũrakuĩra njĩra niwe wahenanĩtie na niwe waiyĩte, na Jakubu akĩgĩa na mwĩhĩtwa mũndũ mũrathime. Mũndũ mũrathime wa Ngai nĩ mũrathime. Na makĩambĩrĩria gwetha gakai kau ka mũndũ gwĩtwo Labani. Bwana asifiwe sana. Na Jakubu akĩnyuĩra mũtumia wake muma na akiuga arokua. Gwakwa gũtingĩingĩra mĩhianano, ndũkanakanĩra mũndũ, uga amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguana. Na
Gũgĩkinya atĩ rĩrĩa agiĩkaga mũno, mũciarithania akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ rĩu nĩ ũkũgĩa kahĩĩ kangĩ. Ningĩ gũgĩkinya atĩ o rĩrĩa oimagwo nĩ muoyo, nĩ ũndũ nĩ akuire, agĩgatua Benioni, no ithe agatuire Benjamin. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ akuire na atigarĩtwo Benioni, na akĩoiwe muoyo, na nĩ mũndũ mũrathime, ũrĩa moko make nĩ mekũhutĩtie mĩhianano, kanua gake nĩ gekwarĩtie maheni, nĩ kanua kaũ Ngai agũthikĩrĩria. Ngai athikĩrĩirie Jakubu, athikĩrĩirie Isiraeli, agĩtua mwana ũyũ Benjamin. Amen. Ngwĩciria nĩ tũrathiĩ rĩu tũkĩnyitaga biũ, ona no ndĩrathiĩ ngĩkĩnyitagĩra ho. Rakeli agĩgĩkua, agĩthikwo njĩra-inĩ ya gũthiĩ Efiratha na kũu Bethlehemu. Nake Jakubu akĩhanda gĩtugĩ kĩrũngiĩ mbĩrĩra-inĩ yake, nakĩo gĩtugĩ kĩu gĩtũire gĩtagwo gĩtugĩ kĩa mbĩrĩra ya Rakeli ona ũmũthĩ. We Rakeli wĩthiĩre, tondũ wĩ mũtumia wĩ maheni, wĩ mũtumia ũgũkuĩte mĩhianano, na ndũramenya Jakubu nĩ amũrirwo. Ndũramenya nĩ magĩire kĩrĩko na Ngai. Ona korwo nĩ weriririe mwĩre mũthuri wakwa njohera na ũhoere, ũhoro ũcio ũngĩarĩ mũthiru. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai oyaga mĩario ya mũndũ wĩ muoyo. Na tondũ wĩ muoyo, na arĩa anyu nĩ makuire, arĩa wetanĩtio nao kana makĩrĩ muoyo amwe, Ngai ekuoya mĩario yaku. Na wĩ muoyo tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩroho, Ngai ekuoya mĩario yaku ĩrĩa ũkuga nĩ njũĩ, nduĩtwo na ngaciarwo mũndũ mũũru. No kuma ũmũthĩ nĩ ndagarũra rĩtwa, na nĩwe ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa ũkwĩĩta. Hĩndĩ twatangathire ũguo ndonire mũtumia ũngĩ woka kanitha-inĩ akĩnjĩra ndoka mbere yao ĩ, na woa igongona rĩrĩ rĩakwa ngĩmwĩra mbocoke na magongona maku. Tondũ ũcio nĩguo ndibaina ciĩkaga, na ũheherere ũnjĩre atĩrĩrĩ, na nĩ aranjũragia na thimũ, ũkwenda njĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ we nĩrĩo ũkũhe rĩtwa. Ngai nĩwe ũheanaga marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Hekana ndetire Sadoku na kangĩ ndetire ndĩmetaga mũthuri mũndũ agĩũka kũnjũria rĩtwa. Ciana nyingĩ iria ciarirwo kĩgongona-inĩ ndorio rĩtwa heanaga marĩtwa mothe njeri. Ngaciarĩtwo kagonyarĩte mũgũrũ ũguo. Ndirakũhe ũira ũrĩa wĩ wama. Ngĩgarũra rĩtwa ngĩmwĩta Sadoku, mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ngĩnyita magũrũ macio ũguo, ũmũthĩ nĩ mehandire wega. Tondũ kwĩ hinya wa rĩtwa rĩheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ wa taũkwo, kana harĩ ũndũ wa nyita, kana harĩ ũndũ weciria, kana harĩ ũndũ wona. Iyo nĩ part 1 ya marĩtwa, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtuĩria marĩtwa, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa Ngai witũ arenda ũhoro wa marĩtwa, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia ariũ na ithe witũ. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ wataũkwo nĩ rĩtwa rĩaku, na nĩ ũramenya ũrĩa ũrenda. Njui kana nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda. Sijui kama unajua, unaelewa ile kitu unataka wewe ndugu yangu. Ni message si ndĩrenda kũrora. Ngai witũ mũrathime. Na Ngai witũ amũtũrie na mũhe matukũ maingĩ ma gũtũũra thĩ. Haya, nĩ tũgwĩka experiment tũkĩrĩkia topic ĩno na tũkĩrĩkia mahoya ma Friday. Githĩ tũtirĩ ciĩrĩro nyingĩ twĩrĩirwo nĩ Ngai? Githĩ tũtirĩ maũndũ maingĩ twĩrĩirwo nĩ Ngai? Rĩu nĩ ihinda, rekei ndĩmumbũrĩre rĩa kũroria Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Ndĩmwĩraga nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra. Amen. Na nĩ harĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Gehazi, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elisha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elijah. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elisha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Gehazi, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elisha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elijah, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elisha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Gehazi, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elijah, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elisha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elijah, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Gehazi, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elijah, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elisha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Gehazi, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elijah, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elisha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Gehazi, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elijah, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elisha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Gehazi, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elijah, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Elisha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Gehazi
Ondo ni uri na ihinda rĩaguo na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua igue tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra na marĩtwa marĩa tũkũgĩa namo. Rĩtwa rĩrĩa ũkwĩta rĩandĩke karatathi nĩ rĩakwa ndingiuga, ingĩninwo o rĩo rĩoĩkaine nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nginya na marĩtwa motungata rebo ya ũtungata. Inyuĩ thai ya kĩbishofu nakũu mwethe bishofu no thamaki nĩ andũ manĩgũka gũtirĩ mũndũ ta ũcio atĩ woka kũroga u Bishop John Githire gũtirĩ mũndũ ta ũcio. Hakuna mtu kama huyo. Wewe enda utafute jina ya huyo mtu, hautaipata katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi sitapatikana mahali pale, kwa maana jina yangu nimeificha. Rĩtwa rĩaku rĩhithe rĩa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na ndũgecirie rĩtwa rĩa kĩroho nĩ gwĩtwo Grace. Nĩ waigua Grace Roman. Ndũgecirie rĩtwa rĩa kĩroho nĩ gwĩtwo Mary, ti nyina wa Jesu. Nĩ waigua Mary Tlago na Lucy. No. Bwana asifiwe sana. No nginya ũkinye ikinya rĩa wĩtĩkio na nĩ ngũgũtwarithia kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũnyite ũrĩa ndĩroiga na ũrĩa ndĩrenda. Angĩkorwo ndũngĩenda mũthuri ona wewe tũrũ gĩthiĩ tũgana mũthuri ra gũcogotha rĩ Milka Gĩtaũ rĩ akwĩra atĩ njĩtagwo Nabali Njũgũna. Hi Milka, how is you? No tutugane tunywe coffee. Umuri what's your name? Nabali Njũgũna ũkwamba kũra. Amen. Ati Nabali ogeshi wimo ndo Ngai ogeshiri horo ari turu kamba guthenga ukamenya giki ndi kirimu. Bwana asifiwe sana. Kana Nabali Kamau Nabali Githire ni uguthie tondu gukurutithia mũrigo mũritũ wa guthie gũrutithia magongona kwĩ Daudi. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani na ndamuhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndamuhitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai amũtongorie. Ni ngwaria ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ ngĩĩta Simei-rĩ Milka Gĩtaũ igana wathire ihenya ta njĩra Milka Gĩtaũ ũyũ tũkarĩte mũndũ akwĩra atĩ njĩtagwo Simei Gĩtaũ kana Simei Kamau nĩ ihenya. Ndaria kĩrathimo na ndaria ũtugi wa Ngai. Nĩ thengio nĩ kũreka twambĩrĩrie programu ĩno. He Roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ndũkanareke hĩngĩce kanitha ũyũ waku. Ndũkanareke njage kũũnyitĩrĩra. Nao maigua nĩ makinyũkie makinya marĩa magĩrĩire. Mbeũ iria andũ aya mangĩhanda nĩ tondũ wa marĩtwa, Ngai ũreke imere. Magongona mangĩruta, Ngai ũmamũkĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ kũrĩ na ũndũ ũreka, wĩgocithie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ona marĩtwa mothe mekũingĩra thimũ-inĩ ĩno yakwa na marĩa ndĩ namo mothe ũndeithĩtie ndĩmagarũre atĩ ndĩna hinya na wathani, tondũ nĩ ũrenda kũhũthĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ na nĩ ũrenda gũkĩrathima, no marĩtwa mena gĩko. Nayo thakame ya mũrũguo Jesu Kristo nĩ ĩrutĩte wĩra ũrĩa yagĩrĩire nĩ kũruta. Nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ ũndũ mwerũ gwĩkĩka na kũrĩ ũndũ mwerũ kuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũkwamba tũheo rwĩmbo. Nĩ ngwenda ũmũthĩ tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ itũ ya Zoom, tondũ nĩ tũkũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom, tũrĩingĩraga hwaĩ-inĩ tu, na Ngai no athiĩ ũguo tũhingũrĩre nginya ihinda rĩa rũcinĩ, tũingagĩra rũcinĩ, tũkambĩrĩria tene,
tukirekereria thinacara uguo nginya thaa ĩmwe rĩ tukaingira Zoom na mitambo ya Zoom ni tukuheo link ni Jose nigetha tuingire na please mundu tari na thimu Ngai amuhe thimu njega ikuhota kana igukuhotithia kuingira Zoom ini na Ngai ni John agukuhotanira mwathani arogocwo no muthi no thaithe andu mwitikire gukorwo mwe patient hanini tondu ni ngwenda kuigua gatagati-ini kanyu uria we wiciragia iguru ria ritwa riaku uguo kuingira tutaririe witagwo atia no koragwo ku na moritu ma ritwa riaku ni njui ni umoi na noi andu aingi ha maciaritwo tia kuria thina ari na rithe witu mariaga thina ni maritwa. Bwana asifiwe sana na nitukarora thina uria wi maritwa-ini ni gutaririo wega. Jose uandikie mzuri vile wataingia kwa hiyo link na angikorwo ni uigirite no ka download Zoom waigira kiria-ini Zoom no kuihinya link iyo na getikia Ngai ni mwihokeku maundu-ini mothe. Jose sasa tunakugoja nigetha tuingire thiini wa mitambo-ini ya Zoom. Internet kuo ni njega. Bwana asifiwe sana. mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka
maitho-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Bless you. Na ũmũthĩ ngwendaga tũingĩre na mahoya, nĩ ngũhoithia nĩgetha twarĩrĩrie topic ĩyo tuma nayo. Ũnjĩre we wanyita atĩa, we waigua atĩa, wataũkwo atĩa, na tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Rekei tũcokie ngatho. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, ndagũtĩa na ndagũkumia, ndatheria mĩtambo ĩno ya Zoom, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmĩkũria, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ona ũrehe andũ aingĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Ngai kĩgongona kĩama nĩgetha magũteithie na makũgocithie. Arĩa twĩ nao mĩtambo-inĩ ya Zoom, na arĩa twĩ nao mĩtambo-inĩ ya YouTube, ona arĩa twĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩarĩrĩria ũndũ ũyũ Mwathani wa marĩtwa, Jehova Ngai kĩgongona kĩama, tũhe ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũũgĩ waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Twĩ ndagĩka-inĩ iria cia trial, tũtirĩ tũrarĩha Zoom, na no tũgũkĩrĩha, nĩ njũĩ wĩra no ũkũhũtha. Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia, na no ekũhotithia andũ arĩa athurĩte na akamũra nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndiramenya tũkwambĩrĩria naũ, no ngwendaga kũũria kĩũria atĩrĩrĩ: wanyita atĩa we ũhoro wa marĩtwa?
wataũkwo atĩa we ũhoro wa marĩtwa, weciria atĩa ũrutani-inĩ ũcio, nĩgetha tũthiĩ na mbere twambĩrĩrie hau. Ũrĩa ũkwambia haha mbere nĩwe ngwĩra arie, kana nĩwe ũkwambĩrĩria. Naona mũndũ ũngĩ akĩaria ũka-mute, nĩgetha tũtikae kũigua echo, na ũgĩkorwo wĩ handũ safe, handũ hega, handũ kwaria ũtegwĩtigĩra. Haya, karibuni. Ndirona mũndũ na ũmwe ũikĩtie guoko. Monica Gatuota nĩ ndakuona. Nĩ ũranjigua Monica? Ndirakũigua. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũraelewana. Ndĩrona mbica nĩ nyingĩ harĩa, na ndĩrona Gertrude Priscilla, ndiũĩ kana wĩ ready. One mute kĩrĩa mĩtambo yaku. Jose nĩ ekũmwandĩkĩra hau ũhoro-inĩ rĩrĩa ũraria, ũka-unmute. Nĩ kandũ morire mũcemanio. Aca twĩ haha Bishop. Mwĩ hamwe. Gathoni nĩ wanjigua? Tũrakũigua biũ ĩ. Haya, kĩarie nĩwe wĩ mĩtambo-inĩ tondũ nĩwe ndakĩigua mbere. Na ũgĩtarĩria andũ ũrĩa mĩtambo ya Zoom ĩthiaga ndagĩka nyinyi, tondũ tũhetwo ndagĩka nyinyi cia trial. Mwathani agocwo, arĩ na ariũ a ithe witũ Archbishop, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ honokete Kristo, wa Ngai akanjĩka wega. Ndi haha na Mwathani nĩ anjĩkĩte wega, ndinaigua kũndũ kũingĩ nyuma wĩra-inĩ no gũthikagĩrĩria. Na Zoom gwĩciria ũndũ ũrĩa ĩrabatara tu no kũhihinya tu hau thutha wa rĩtwa rĩaku hau haronania wa touch screen nĩ ĩragwĩkĩra mute na video. Wa press hau ha mute pita kau gataina ũkahinya, wahihinyaga gakanja gagĩkĩra raini kuga nĩ yathiĩ mute. Na nĩ gũbatara, I think app nĩyo ĩrateithia mũno ũhoro wa video, arĩa marona mena thĩna wa kũingĩra na video, Ngai nĩ egũteithia. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũhoro wa marĩtwa nĩ Archbishop rĩrĩ rĩaku Ngai nĩ aharũrũke. Nĩ ndaraigua ũhoro wa rĩtwa kuoha mũndũ na no rĩtũre rĩkuohete, na makĩria nginya ũtungata-inĩ na gũkinyanĩria ũrĩa Ngai atuĩte ũgakinyanĩra na kĩhumo kĩa mũndũ. Koguo nĩ harabatarania mũno ũhoro wa kũrora na thutha, na nĩ ngũkorwo ngĩthuthuria. Nĩ ndakena nĩ kũigua wĩra waku ũrĩa wagarũrĩirwo rĩtwa nĩ Ngai, na ũkĩanjia kuona gũcenjia nginya physically, atĩ nginya mũndũ akoneka nĩ harĩ ũndũ Ngai eka. Koguo angĩkorwo nĩ wonekaga ũguo na nja outwardly, ũgeciria mwena wa na thĩinĩ wa kĩroho kwahanaga atĩa, ũcio nĩ wĩra mũnene wĩna encouragement, na rĩtwa no rĩtũrie mũndũ kĩhumo-inĩ. Na nĩ ngũrora mũno na kuma kĩhumo na kũrĩa ndaumirie na arĩa marĩ kuo mbere, na nginya mĩkĩre ya maũndũ ya andũ arĩa mũndũ atuĩtwo. Na rĩrĩ rĩakwa Ngai nĩ ngũhoya mũno andeithie ona niĩ ngĩe na ũguũrio, Ngai atũhe marĩtwa marĩa egũtwamũrĩra o mũndũ ihinda rĩake rĩakinya. Ngai amũrathime. Amen, amen. Ngai akũrathime Godchild na agwĩke wega. Na no watuĩria nĩ ũgũgĩtwĩra, na nĩwe ũkwendwo ũmenye rĩtwa rĩrĩa ũngĩenda Ngai akũhe, kana wĩre Ngai agũcagũrĩre rĩtwa rĩrĩa rĩkwagĩrĩire. Maũndũ nĩ merĩ. Rĩu ithuĩ tũhoyaga ihoya atĩ Ngai twaranĩrie mĩhaka ta Jabezu. Ndũĩ Jabezu aranĩrio yake nĩkĩ? Jabezu ũcio ũrerirĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai na arathimirwo nĩ Ngai ihinda rĩu. Ũguo we nawe korwo wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, ũrũgamĩire ithenya rĩa Jabezu ũcio na wĩke maũndũ manene gũkĩra ũrĩa mekirwo nĩ andũ acio, tondũ Jesũ Kristo nĩ atũhete hinya ũcio na wathani. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Grace Roman mĩtambo-inĩ wega na harĩrĩirie Biblia yake. Grace Roman, na twĩgire mũndũ angĩhota kwaria gĩthũngũ, gĩthweri na kĩbaranja warĩria andũ arĩa mwĩnao kũu, tũtirĩ na thĩna, nĩ tũgũcoka tũtaũrĩre kahora wakĩaria kĩbaranja. Ũguo ndũkaigue thĩna kũhũthĩra lugha ĩrĩa wendete, kana lugha ĩrĩa ũramenya nĩ ũkũgĩa na breakthrough nayo. God bless you. Nĩkĩo ũrona nani mĩtambo-inĩ ya Zoom, tondũ niĩ ngorana breakthrough na Gĩkũyũ,
njaragia Gĩkũyũ ndĩihũrĩtie, ũguo na ndũkaigue thĩna kwaria lugha o yothe. Grace Roman nĩ ũranjigua? Ndĩroya marĩtwa marĩa ndĩrona haha Melody na video. Yako nao. Bwana Yesu Kristo asifiwe na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Niko mgonjwa kidogo, sina sauti, imepotea. Oh, pole. God is good. Tunashukuru Mungu, mvua inanyesha kubwa sana. Hata Mungu atusaidie ikuwe ni mvua ya baraka na utukufu kwake. Kwa nimeingia hapo mbeleni, so sijui ulikuwa unauliza nini Bishop? Oh. Nĩrĩrĩa ũhoro wa marĩtwa. Yeah. Na tũrarĩrĩria ũhoro wa marĩtwa marĩa twĩnamo tondũ nĩ matũgiaga no tũtimenyaga, na nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa tũgũthomaga mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũnambanĩrĩria na ithuĩ? Yeah, nilikuwa meeting job but alioni speakers was nothing. Okay. Yeah. I thank God kwa sababu ya kusikia neno la leo. Nimesikia nusu lakini God is good. Mimi kwanza nataka sana, kuna siku hata nikatumia Bishop nikilia nikisema mtu anachenjiwa aje jina. Nimeona Jabez amechenjiwa jina, Jacob amechenjiwa jina, mtu anachenjiwa jina aje. Lakini leo nimeshukuru Mungu kusikia yote ni mtu anaweza akachenjiwa jina. Mimi na kwa majina kamili Grace Njeri katikati. Na ningependa Bishop unisaidie kutafuta jina. Ina jina. Rĩtwa no tũrege gũcarĩria mũndũ. Rĩu nĩ thikũ cia mahoya gũtanakinya Friday. Twĩ thikũ-inĩ cia mahoya. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Grace Roman Ngai agũteithie na akũhotanĩre. Na nĩ njũĩ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega. Ndiĩ kana thithire rĩndĩ, tũrona andorete haha. Tũigue. Pole Grace Roman, nĩ ũkũhona. Thank you. Amen. Waithĩra nĩ ũranjigua? Hallelujah. Haya, no wĩre ndĩ hau kwaria. Ndige kũgweta mũndũ. Mwathani agocwo. Amen. Nĩhonokete hwaĩ-inĩ mwega. Kristo nĩahonokete, nĩandeithĩtie na akandutĩra. Niĩ hakwa nda-understand rĩtwa rĩa mũndũ no rĩgererie mũndũ rũgũ-inĩ ũtegwĩtaũkwo. Na ndamenya kwaya gũkorwo rĩngĩ ũrĩa ndatuĩtwo, tondũ nduĩtwo sister ya baba. Na rĩgakorwo rĩtwa rĩu rĩake nĩrĩamũgereragia ruo-inĩ, na niĩ ngagereria ruo rĩikarwo. Na rĩu ngakorwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre. Ũgakora akorwo nĩ tawe rĩngĩ ahikagĩrĩrio ũguo, na niĩ ngakora rĩtwa ta rĩu ngakora nĩ rĩrahikĩrĩrio, ngagererio ruo-inĩ rũkahana. Ũguo na we nĩ ũrĩ wahikĩrĩrio? We nĩ ũrĩ wahikĩrĩrio?
ona ti rĩmwe. Wĩkĩrĩirio maigana Waithĩra? Anga kĩndũ kamana ũguo. Maita mana? Okay. Na tata wanyu ũcio nĩ ahikagĩrĩrio? Ũcio tuĩtwo? Ndirĩ ndatuĩria tondũ tũtirĩ namba ciake, tũtirĩ communication. Andũ arĩ mwena nĩ wa mwena wa baba na andũ a mwena wa baba matikoragwo yani tũgĩ communicate wega nao. Okay. Mũtikoragwo mũkĩaria nao? Aca, na ndirĩ namba ciao. Na nĩ nakuo tuĩtwo? Na nĩkuo nduĩtwo. Na ũcoke wĩcirie nĩ ũgũthiĩ wega na kwa baba wanyu nĩkuo kwĩna kĩrathimo na mũtiraria nao ũguo mũtiracarania. Nona nĩ hau no hau Ngai nĩ egũteithia na Ngai nĩ ekũhotana na Ngai akũrathime mũno na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega rĩu mũndũ atuĩrie rĩtwa rĩake ũrĩa rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ na Ngai nĩ egũgũtongoria. Amen. Yes, Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Amen. Ndona no wĩhumbĩrĩte cuka. Waithĩra nĩ warĩkia ũrĩa kwendaga kuga? Nĩndarĩkia. Okay. Ndũ ũcio ũngĩ wĩ ready? Wakorwo wĩ ready ũkoya guoko ũguo ngakuona. Tikaingĩrĩre ithuothe. Ndona no inyuothe no rũthĩa mwĩnyitĩte. Ellen Wambui no rũthĩa enyitĩte. George no rũthĩa enyitĩte. Nĩkĩ kĩratũma mwĩnyite rũthĩa na tũrĩ ũtungata-inĩ na tũrĩ ũrutani-inĩ? Wĩ ready we? Karibu. Nĩwe Jeni Nyaga? Haya. Sawa. Yakwa ndionagia video ndirĩ handũ magwo nĩ kũhihinya Bishop. Ndũkamake. Niĩ na niĩ Ngai mwega nĩ nyendete Kristo nĩ kũhonokia na kũndeithia. Rĩtwa rĩakwa ngoragwo ndĩtwo nyina wa mamu. Etagwo Jane Wahĩto. Na ngĩiguire Bishop nyonaga njikarĩte ũguo ndimenyaga mbere thutha ona ndimenyaga ũrĩa gũthiaga na mbere. No ndĩrahoya Ngai mũthenya wa Friday ngahota gũka njatha-inĩ. Kĩrĩa ngakorwo Ngai ahotithĩtie hote gũkũra rĩtwa rĩakwa. Na nĩ ngenaga nĩ kũmũthikĩrĩria na nĩ mũrathimaga ngoro yakwa. Ngai nĩ mwega, Ngai athiĩ na mbere na kũrathima the Pillars members othe na nĩ ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe. Nĩ ngũrĩte na ngacenjia kũringana na mathomo marĩa thikagĩrĩria rũcinĩ, mahoya ma rũcinĩ na kĩgongona gĩa theru na ũthingu na ũhoro wa ma. Na Ngai wa muoyo aromũrathima na amũtũrie mĩaka mĩingĩ na amũririkane na amwaramĩrie mĩhaka. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho Jane Nyaga, Ngai akũrathime na agwĩke wega na Ngai akũhonokie. Ndiĩ nĩkĩ tarehaga video no ti kũhitha ndĩhithaga, ndimenyaga nĩ haitahotaga kũhithia. Okay. Nĩ ithogagwo ici no macini tigakũmakie. Ndĩrahoya Ngai andeithie mũthenya wa Friday ngahota gũka mahoya njatha-inĩ na kĩrĩa ngakona kĩhote gũkũra rĩtwa rĩrĩ rĩake. Ũgakinya tene, Ngai akũhotanĩra. Amen. Thank you. Na Ngai nĩ egũkũhotithia. Amen. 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 Yes, nĩ ndona mũndũ ũngĩ kuoete guoko. Ndona tarĩ hana ndũmũ ndiũĩ kana nĩwe. Na mũmenye twĩ ndagĩka-inĩ no yarengwo nĩ tũguo. Naomi nĩ ndakuona. Nĩ watũthikĩrĩria kuma kĩambĩrĩria. Nake hana ndũmũ eharagĩrie tondũ ndona nĩ akuoete guoko. Naomi nĩ ũranjigua? Unmute. Unmute. Naomi unmute. Ndinamũthikĩra kuma kĩambĩrĩria tondũ ndaruta wĩra kũndũ kũgeni ona ndĩ woko rĩu na my boss haha.
no nĩ ndaigua ũhoro wa rĩtwa rĩakwa na ũrĩa rĩtwa rĩaku rĩngĩiywo, na niĩ wa mbere ona ndiendete marĩtwa makwa merĩ nĩ kũmenya kĩhumo kĩamo, na nĩ ndakena mũno nĩ kaũtaũku karĩa kanini ndaigua thũ nĩ ngũthiĩ kũmĩ-review, nĩ njokeraga ndacoka nyũmba nĩ ngũthiĩ kũhũrĩra Bishop no Ngai no tondũ nĩ nda-understand ũndũ ingĩenda kũmenya mũno makĩria, na no ndagĩcokeria ngatho tondũ nĩ ndaigua mũndũ Ngai no akũhe rĩtwa rĩngĩ. Thank you. Ngai akũrathime mũno Naomi, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Amen. Na Ngai nĩ ekũruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Amen. Thank you. God bless you. Ana nĩ nguonete woya guoko. Yes. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Njĩtagwo Hana Ndung'u, ndĩ Bahari no gwitũ mũciĩ nĩ Kĩnango. Ndĩ mũhonoku na Jesũ Kristo nĩ mũhonokia na ngakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra ũguo ndariĩ na kũnduta ũkombo-inĩ o ũrĩa ndutĩte mũritũ. Ũmũthĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ, tondũ niĩ ta nĩ rĩtwa rĩrĩa njĩtagwo nditũ mamu wa baba, na tũtiarĩ ndũgũ, tũrĩ andũ mataiguanaga, na rĩtwa rĩake kũringana niĩ ũrĩa ndĩrĩ ti rĩega, tondũ na ngĩcoka thutha kwĩ marĩa ekũagĩrwo, yani tingiuga nĩ kũmũcambia no he marĩa ekũagĩrwo na njũkaga kũigua ndirĩ ndameka, no nĩ ũkũhatũka ũguo nawe, na thutha ũcio no gũkuga nĩ ndĩrahũthĩra maũndũ macio, na niĩ ndihũthĩraga na ndirĩ ndahũthĩra, no rĩmwe rĩrĩa ekũagĩrwo nĩ ndoka gwĩtaũkwo ndamenya rĩtwa nĩ rĩrĩ gathĩna, nĩ ndakena mũno. Why? Oh, you can't. Ona niĩ no ngenda gũkorwo ndĩ hau ha gũcenjerio rĩtwa, na ndakenera Ngai tondũ nĩ ũndũ ndũrĩte ndĩrirĩirie gũcenjia rĩtwa, kumbe Ngai no ũgakinyithia mũthenya wa mĩthenya, ndamũcokeria ngatho na ndauga inyuothe Ngai amũrathime, na Bishop Ngai arokũrathima, tũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhe no tũkũhoire Ngai arokũrathima. Amen. Ngai akũrathime Hana Ndung'u. Amen. Ũguo nĩ ta kuga mamu wa baba wanyu, cũcũ wanyu ndarĩ mwega, arĩ wa tũmĩano. Ndarĩ mwega tondũ kwĩ maũndũ ekũagĩrwo hĩndĩ tuonekaga maĩ twĩna tũkũyũ, yani kũu gwake nyũmba, yani he maũndũ ekũagĩrwo ũguo, mwana akua kinya ndagĩka nĩ arakinyire ya gũkua, nĩ augaga ehererio mũrigo aigĩrĩirwo, ciugo iria niĩ ndiarĩ kuo iria rĩu mami anjĩraga, augaga akĩarona indo imũkomeire akauga ehererio, na nĩ onaga mwana wake ũrĩa abuatire gũkua akĩmũgucia na guoko, yani rĩtwa rĩu rĩna gathĩna keho. Thengiũ mũno, na Ngai akũrathime, na nĩkĩo tũrĩũrutani ũyũ, na harĩa Gertrude Priest akiuga atĩ Bishop kĩo mũthĩ nĩ kĩritũhire, no nyende kũmenya atĩ kĩritũhire nĩ kĩritũ na nĩ kĩega, na arabu kĩna ndiũĩ tũngĩtaũra atĩa, kĩna ũritũ ũngĩũkire naguo, na kĩrahundia ithuothe, yani gũtirĩ mũndũ gĩtanahundia, na kĩna guoya na tũkĩrĩ ahonoku. Ona tondũ Bishop ũrĩa ahonoku haha nĩwe woka, yani nĩ niĩ ndarehwo kĩgongona-inĩ nĩ Ngai, tona twacokanĩrĩrio ithuothe hamwe, rĩu haha nĩ ũikare thĩ, yani nĩ kĩritũ, no Ngai nĩ mũnene, nĩ tũgũtoria. Mũndũ rĩakwa ndacoka gwĩtaũkwo, hihi no gũkorwo ũguo ngoragwo ngĩgerera nĩ ũndũ umĩte thĩna wĩ rĩtwa-inĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũkũhoya, ona rĩngĩ nĩ ndĩrakwandĩkĩire Bishop mũthenya ũngĩ atĩ nĩ ndĩramuona ũcio na nĩ akuĩte, tũkĩrĩanĩra irio nake, na ngaigua mĩgambo ĩrĩa ũiguaga matũ nĩ aragũkinyĩra, no rĩtwa rĩake nĩ ũrarĩigua na nĩ akuĩte,
ona ko ndakwite ihinda-inĩ na ndiamwambia thira mathiko ndiarĩkuo ndarĩ gũkũmba harĩ ithuĩ mũramũigua na gũtinda ũkĩũrĩa njirani aracake ngona kĩroto-inĩ ngĩthiĩ kũũria mũtumia ũcio eha nake mũtumia ũcio anjĩraga harĩa arĩ aranjĩra yani esawa harĩa arĩ ndiramwetha no nĩ embĩrĩra-inĩ na nĩakuĩte ndamaka nĩ wega kũhoya na kũregana na maroho marĩa makuire kũmera makome tũburi-inĩ tondũ ihinda rĩa kũriũka kwa andũ akuũ ti ikinyu ũguo nĩ matige gũkũgia ona kana nĩ baba wanyu kana nĩ mamu wanyu kana nĩ your sister mwathe akome kaburi-inĩ angĩkorwo nĩ akuire ũguo roho ũcio ndũbatiĩ gũkũgia Ngai akũrathime mũno kana na gwĩke wega na Ngai amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe na mũririkane twĩ trial-inĩ harĩa ngĩrengekera tũgũcoka YouTube-inĩ ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna na no ndĩrona no mũrethondeka na mũgĩthondeka mũmenyage no tũramuona TV-inĩ ũguo ũgĩthondeka ũrĩa ũrethondeka ũkamenyaga ndĩrakuona biũ no ndĩrona ũrĩa ũrugaga ũgĩthondekaga na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Sarah Wanja ndĩrona awoete guoko igũrũ. Sarah Wanja nĩ ũranyona Sarah, nĩ ũraigua Sarah Wanja? Unmute. Sarah Wanja unmute. Haya. Sarah Musai ndona nĩ ya guoko igũrũ ũrĩa rĩu no kũingĩra mbere tondũ Sarah nĩ ikara na tũtirĩ na time. Haya, karibu. Unmute nĩgetha tũkũigue, nĩ tũrona ũkĩaria no tũtirakũigua. Commuted. Unmute laptop yaku kana thimũ yaku tũtirakũigua. Ndamũrire no kũmenyera. Thank you. I think they done mute. Okay, rĩu nĩ ndakũigua. Mwathani agocwo. Amen. Tiga kũmaka, relax. Okay. Njĩtagwo Sarah Muchai na nĩ ndakena nĩ kũ-make Zoom mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrutani wa ũmũthĩ. Nĩ ndaigua wandathima nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa marĩtwa. Nĩ ngoretwo ngĩciria ũhoro wa marĩtwa makwa na ngona maũndũ mamwe ndĩragerera hihi nĩ tondũ wa marĩtwa makwa. No nĩ ndakena nĩ kũmenya atĩ hena mwĩhoko atĩ no ngarĩrĩrwo rĩtwa atĩ thiana kũu kĩroho ĩtige kũndaũkagwo njĩtwo na rĩtwa rĩngĩ. Koguo ndĩna mwĩhoko na ndĩrahope mũthenya wa Friday ona kĩgongona-inĩ nĩ ngacenjerio rĩtwa rĩakwa. Amen. Amen. Ngai akũrathime Sarah Wanja na nĩ woneka ta ũtahuto nĩ ũhoithagia andũ-inĩ. Ũroneka nginya ũkĩinaina wĩ harĩa ũrĩ. Ndikagũkorwo ndaini ũguo no nĩ ngũmenyera. Nĩ ũkũmenyera ndũkaigue wĩna thĩna. Na Ngai akũrathime na akũririkane. Amen. Na akũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Amen. Nĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ woete guoko no rĩtwa rĩake ndirona rĩtwa. Maitũ ũrĩa wĩna kamũiko ũraruga ngima agĩthondekaga ũcio watũrũra etagwo Lucy Macharia. Lucy, ĩni rĩtwa rĩu ngwethaga. Lucy Macharia. Na yarengeka this time no tũgũcoka rĩngĩ nĩgetha njigue ũrĩa ndĩrenda kũigua. Hena ndagĩka 8. Lucy Macharia nĩwe twetereire. Haya, Milka wĩrĩndĩ tondũ Lucy Macharia nĩ ikara. Mwathani arogocwo kanitha wa Kristo. Amen. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ
nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, ngatĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũguo, na ndirĩ na ũru ndĩ mwega na ngarathimo nĩ ũndũ wa mahunjio, na ngataũkwo atĩ nĩ harĩ hinya wa marĩtwa, na rĩtwa rĩa Samson nĩ rĩarĩ na hinya, no shaitani nĩ ahenereirie Samson akĩaria na akĩra shaitani harĩa hinya wake wa Ngai ũrĩ. Ũguo nĩguo shaitani ahotire kũmenya hinya wa Samson. Ngacoka ngataũkwo atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩrĩ na hinya, ingĩhota kũringa wega na ndĩrĩhithe, na niĩ no nginya na niĩ njikare ndĩ na ũthingu na ũtheru, nĩgetha na niĩ rĩtwa rĩakwa rĩhote kũrũma na hote gũtoria shaitani, na shaitani ndakahota gũtaũkwo nĩ niĩ, shaitani ndangĩhota gũtaũkwo nĩ niĩ itarĩ ndĩraria na kanua gakwa. Rathimo. Amen. Ngai akũrathime mũno Milka Gĩtaũ, na Ngai akũgwatanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Amen. Na Jesu akuonekanĩre na akũririkane hamwe na family yaku. Amen. Thank you. Mĩrĩro ndĩrona wĩ mĩtandao-inĩ, ndiũĩ kana wĩ ready, na ndiũĩ kana nĩ uma gĩthomo-inĩ, ndiũĩ kana nĩ uma kanitha-inĩ. Wĩkuo Mĩrĩro? Haya, usiongee haraihu. Bwana asifiwe sana. Ndenda kũmenya nũ ũngĩ wĩ ready. Wambui, Ellen, nĩndaona woya guoko, karibu. Unmute, ndĩrakũigua. Wona waingĩra ũkaririkana kũ unmute, tondũ no ta ũrĩa ũmutaga thimũ ndingĩkũigua kĩrĩa. Ona rĩu Wambui ndirĩ ndĩrakũigua. Hello? Hello? Nĩ ũranjigua? Rĩu ndĩrakũigua rĩu. Okay. Mwathani akumio kanitha. Amen. Niĩ njĩtagwo Ellen Wambui. Na rĩtwa rĩu rĩtagwo hau ũguo surname Mũcene, ndiũĩ kana no rĩ affect, tondũ ũcio nĩ mũthuri ũrĩa ahikĩtie mbere, koguo ndiacenjirie rĩtwa rĩu Mũcene. Rĩu koguo no nyende okay, na nĩ honokete Jesu Kristo nĩ Mwathani. No nyende kũmenya kana rĩtwa rĩu kũrĩ handũ rĩngĩũkĩra ũhoro-inĩ wa kũ affect mũtũrĩre wakwa. No rĩtwa Wambui ũrĩa ndatuĩria gũtirĩ thĩna arĩa akorwo naguo, ta maũndũ macio makonainie rĩngĩ hihi no rogi kana something of the sort. Koguo mwena-inĩ ũcio ngakorwo ndirĩ na kĩrĩa, no ũkoretwo ngĩkwĩra kana ngeciria hihi no ngorwo ngĩ affect mũtũrĩre wakwa. No kũrĩa nyumĩte, my dad etagwo Kĩrĩa Mĩtĩ, na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu gũgakorwo gwitũ andũ nĩ mendete njohi mũno, tondũ etagwo Kĩrĩa Mĩtĩ kana Wanjohi. Rĩu koguo gũgakorwo nĩ kwendetwo njohi mũno. Rĩu itoĩ kana mwena ũcio rĩu kana naguo no ũni affect, although ndikĩnyuaga. Mbere nĩ ndanyuaga, no Jesũ nĩ ahonokirie na ngĩtigwo na ndingĩtwarwo na hanini, ona ndiendaga kũmĩona kana ona kũmĩigua. So ũguo ndĩguo kũhiana. Koguo rĩtwa rĩakwa ũrĩa nduĩtwo gũtirĩ handũ ndanaigua ekũĩirwo ũndũ. Amen. Ngai witũ akũrathime. Karĩ cousin ya John Kĩrĩa Mĩtĩ baba wanyu? Sister John Kĩrĩa Mĩtĩ nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ. John, the famous John Kĩrĩa Mĩtĩ ũrĩa woĩkaine nĩ family cianyu? Nĩ my brother. Nĩ your brother?
Okay, ndona ria Ngai nake agitunyitithanĩtie nginya na andũ a John Kĩrĩamĩtĩ. Kũrathime Ellen, maũndũ macio nĩ tũkwaria no rĩtwa rĩa mũthuri onarĩo nĩ rĩrĩ hinya warĩo tondũ gwĩ kũndũ mwanyitanaga na nĩkĩo ona tũkiuga ũhoro wa gũtigithũkania tie and cells maũndũ ta macio ũguo rĩtwa rĩrĩ no rĩkume thutha na the time ũngĩrĩiga thĩ nĩ ũkũigua nawe nĩ waũka he mũrigo ũkũwaũka na Ngai nĩ egũtũteithia tondũ rĩngĩ no makorwo matirĩ document-inĩ rĩtwa rĩu rĩtirĩ document-inĩ na nĩ njũĩ documents-inĩ tondũ nĩ twekĩte church wedding koguo na kĩbandĩ ona passport everything yakwa gĩthomaga mũcene. Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkwaria nĩ tũkwaranĩria baadaye. Okay. Na Ngai agĩkũrathime mũno mũno na gwĩke wega na Ngai agũtanĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Thank you. No tũkwaria na no tũgũthiĩ tũteithĩkĩte na wĩna kĩrathimo kĩa Ngai angĩkorwo rĩtwa rĩaku rĩtiarĩ na maũndũ maingĩ. Ta rĩu rĩakwa niĩ rĩrĩa ndetagwo baba witũ ũrĩa mũkũrũ nduĩtũ nĩwe wathondekaga mĩcinga ya kũũraga thũngũ. Ũguo nĩwona nĩ rĩtwa rĩrabatara kũrutĩrwo wĩra. Marĩtwa macio na maũndũ macio nĩ mathiaga moimanĩte thutha na ũguo nĩguo atariĩ na akuire gĩkuũ kĩũru tondũ moko make marĩ ma gũita thakame. So Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe. Ngai akũrathime Ellen. Lucy Muthama ndĩrona oete guoko na nĩ njũĩ ndagĩka citũ irorete itigarĩte ndagĩka cigana Milka ta tũrorere kĩa ndore nani haha. Lucy Muthama ndĩrona nĩ woete guoko. Ndagĩka ĩmwe Lucy Muthama nĩ egũkorwo aria. Urutani tondũ urutani wa marĩtwa nĩ mũritũ na nĩ ũrabatara wĩra mũritũ na nĩ wamenya marĩtwa marabatara wĩra mũritũ nĩ tondũ nginya baba wanyu na mamu wanyu rĩtwa rĩu makũheire na magĩkũhe nĩ gũgũciara magũciarire na nĩkĩo ngwambĩrĩirie na kuga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Ũguo no kũrĩ maũndũ me thĩinĩ tũkwarangia nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũteithĩka. Ũguo na yarĩ Yes, Bishop. Yes, Mary Robin nĩ wanjigua nĩ waingĩra. Ndĩranjigua Mary Robin. Haya. Nĩ tũthiĩte wega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Rĩu twacoka mwena wa YouTube-inĩ hanini nĩ ndĩra tũcoke mwena-inĩ wa Zoom hanini na rĩu andũ metĩkĩre kwaga guoya, andũ metĩkĩre kwaga gwĩtigĩra na andũ metĩkĩre kwaria. Nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda kũnyita na nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda kũigua na wona ndaigua na ndanyita kamũira Jose gũka connect haha nĩ ngũmenya level-inĩ ĩrĩa tũrĩ harĩa tũrĩ. Ndũgathiĩ gũthomithia rĩrĩ gĩthomo kĩa natharĩ na andũ me university. Ndũgathiĩ gũthomithia rĩrĩ maũndũ andũ matekũerewa na tondũ level icio ciothe Ngai nĩ acibangĩte mĩarĩrie-inĩ, mĩthomere-inĩ, mĩtaũkĩre-inĩ ndikae gũkũritũhĩria ũhoro
na ndikwenda ũritũhĩrwo ngwenda ũhũthĩrwo mũno, no ndingĩmenya ũtarĩtie njigue, ngamenya, ngaigua hau, ngataũkwo, nganyita, na ngamenya thĩna wĩha, gĩkeno kĩha, hinya wĩha, kwaga hinya kwĩha, ũtorania wĩha, gũtorio kwĩha. Maũndũ macio mothe wamaigĩrĩra metha-inĩ, Ngai nĩ akũheaga guideline. Na tondũ nĩ ihinda Ngai atũhete twarie, ũguo ndũgetĩkĩre kwaga kwaria. Arĩa mena thimũ cingĩhota kũingĩra Zoom, Ngai amũrathime. Arĩa mena laptop, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndona Jose nĩ atũhe link na nĩ wega gũkĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere, ndĩrenda tũingĩre rĩngĩ, na nĩ maũndũ ndĩrenda twarie ma gũtũkinyũkithia hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Ndingĩmenya kana nĩ kĩritũ kana nĩ kĩhũthũ ũtarĩtie. No waria ngamenya nĩ kĩhũthũ, waria ngamenya nĩ kĩritũ, waingĩra ngamenya nĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Jose waingĩra nĩ rĩkũ? No, ndamĩona. Haya, nimeingia. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega. Na nĩ wega ũrie kĩũria kĩrĩa ona gĩkũritũhĩire, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega kwa hinya wa Mwathani. Maũndũ mothe no megũka wega. Tũbe tũhithe feed ĩyo. Bwana asifiwe sana. Twĩ hamwe andũ a Ngai, nĩ mũranjigua rĩu? Jose toka haha nini. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ harĩ tofauti ya gĩthomo kũritũha, na nĩ harĩ tofauti ya gĩthomo gũkorwo kĩ powerful, na nĩ harĩ tofauti no kĩritũhe na ũnyite, no kĩritũhe na wage kũnyita Mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Kwa hena andũ aingĩ bado mararia. Ngai twakumio. Amen. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩndataũkwo nĩ ũhoro wa kũgarũrwo marĩtwa. Ona he andũ itarataũkĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiataũkĩtwo atĩ Jakubu nĩguo mũtumia wake ndecirĩtie mũtumia wake akuĩte mbere nĩguo oke acenjerio rĩtwa. No ndona koguo kĩrathimo gĩtingĩthiania na mũndũ wĩna caste thĩinĩ wake. Ndamenya koguo hĩndĩ ũgũcenjerio rĩtwa he maũndũ maingĩ mũno megũka meherio thĩinĩ waku. Na ndona ta mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjia rĩtwa rĩake, tondũ hena attack nyingĩ mũno ciũkaga through rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine gwa Shaitani. Tau niĩ njĩtagwo George Mũcume Kĩarie. Tau okorwo hena attack ĩrĩa yatũmwo kuma kwa ndaimono ya gũka gwetha George Mũcume ĩgũka direct tondũ niĩ ndicenjetie. No hĩndĩ ya Ngai akũndeithia tau nĩngũgĩa na ihinda rĩu rĩa kũhoya Ngai ahe rĩtwa rĩngĩ, na nĩnjũĩ Ngai nĩekũhe. Rĩu nĩngũmenya he mbara ngwepuka tondũ nĩndarĩkia gũtaũkwo in the spiritual realm ndĩna covering ya rĩtwa rĩrĩa Ngai ekũhe. No ta rĩu ũguo njikarĩte ndĩ open mbara ciothe kuma kona na kona. No hĩndĩ gũtuĩka wa gũcenjerio rĩtwa nĩndatuĩka covered ũrĩa tũhoya covering ya thakame ya Jesu Kristo. Koguo rĩu ona ũgũtũhoyaga covering ya thakame ya Jesu Kristo rĩ, hena thakame, hena hinya wa rĩtwa, na rĩo rĩoka rĩu ũgakorwo wĩ covered wega, ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa iburi. Ngai twakumio. Thiĩ na mbere. Ũguo nĩguo niĩ ndataũkwo. Ngai akũrathime mũno George nĩ tondũ wa ũtaũku ũcio, na Ngai akũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Gũcenjia rĩtwa nĩ kĩndũ kĩa bata kana gũcenjerio rĩtwa. Jakubu acenjeirio rĩtwa na akĩhota kũgĩa na hinya wa kũruta mwana thĩna-inĩ wa kũgirĩka kwa nyina, akĩmwĩta ũrĩa amwĩtire, akĩmũtigithũkania na rĩtwa rĩrĩa etĩtwo. Ũguo hena marĩtwa merĩ, hena Benioni na Benjamin. Benjamin nĩ rĩa mũndũ wĩ muoyo, Benioni nĩ rĩa mũndũ ũthire na mũndũ ũkuire. Ũguo mũndũ ũyũ ũkuire ndarĩ na say tondũ Ngai witũ ti warĩ akuo. On top of that, Jakubu arĩ mũrathime. Ũguo kĩhinda kĩrĩa arathimaga mũndũ ũcio mwana ũcio gwĩtwo Benjamin, anointing yarĩ igũrũ mũno. Ũguo no nginya Benjamin angĩarathimĩkire. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũgũthiĩ tũkĩnyitaga kahora. Na harĩa mũndũ atananyita koiga atĩrĩrĩ, ndaga kũnyita ndinataũkwo. Na rĩrĩ, to nginya rĩtwa rĩaku rĩkorwo rĩrĩa wĩtagwo rĩ nĩ rĩarĩ na mathĩna. Cũcũ wanyu no akorwo arĩ mwega, cũcũ wanyu no akorwo arĩ mũtheru, mamu wanyu no akorwo arĩ ndarĩ na mathĩna arĩ namo. No rĩtwa rĩu wĩtagwo rĩ nĩ rĩrĩ mĩtandĩũko mĩingĩ na nĩ rĩrĩ nditi nyingĩ. Thĩna ũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ waruo rĩ, tondũ ti kuga ona andũ ta Jakubu makĩgerera thĩna-inĩ na makĩgerera ruo-inĩ, ti kuga makĩgerera kwa mama we Labani atĩ Ngai ndamũĩ. Ngai ndamũĩ, Ngai nĩ amũĩ. Andũ arĩa manacenjerio marĩtwa rĩ, ti kuga atĩ Ngai ndakoragwo amũĩ.
riria mari na maritwa macio makuru Ngai no amoi ona riria macenjeirio maritwa Ngai no amamenyaga na akamenyaga uyu etagwo mundu fulani etagwo mundu fulani tari Ibrahimu agimara mbere etagwo Abraham no agimara agitwo atia uguo ni kuri na kugimara kwa maritwa ni kuri no gima wiho Ngai arenda tukinye thiini waguo na tutikuga tutirautaukwo wega turautaukwo wega muno tutikuga tutiraunyita wega turaunyita wega muno tondu maundu macio mothe ni njui ni mekugacira na ni meguka wega kwa hinya wa Mwathani hari undu mwe ngwendaga twike Bwana asifiwe sana tukorwo twi kindu kimwe na tukorwo tugitwarana undu umwe na tukorwo tugithikaniriria nigetha ukahota commute na ku unmute thimu yaku riria thimu wi muted kana riria ureka ati ikiaragia ni hararehe thina ukarehe ngucanio kira uhorere uthikiririe tuigue nigetha tuiguane tutige inegene ringi macini-ini na macini tige gukorwo cioni ciothe Bwana asifiwe sana ni hari maundu meho ungithomithia andu makoma tiranyitanwo ku furuti marafuruti na ndingienda tukinye hau no nyende twirane atiriri undu uyu ni uratuteithia kana nduratuteithia undu uyu ni turautaukwo kana tutirautaukwo undu uyu ni muritu warituhira ha no nyende hagie mundu mwanjire atiriri githomo kia rituhira ha Gertrude Priscilla niwe njetereire riu tondu ni ukugite githomo ni kiritu mwina God child no nyende kumenya vision ino kioneki giki undu uyu ungirituhira ha no ngihuthira ha tondu ithuothe turi andu Ngai na ni kwaria tukwaria nigetha tunyitane na nigetha ndimuhe idea ria ndinayo tondu ona ndinathomithia umuthiuma mumitaga ndu introduction ndinathomithia horo wa maritwa uguo ni mekurituhorara kwa nginya ni matu na igua ngikwira githomo ni gikurituha ndamwirire tari uhoro wa kuguririo igire ngimwira makanitha macio ni mekurituha na andu othe ni kanua mathamirie o uguo ndiraguthomithia uhoro wa maritwa ndambiriria na undu uria muhuthu muno uguo ri twithianga ri ni gukurituha na githomo gikirituhaga o uria mundu arakura o uria mundu aragimara uria urathomaga nathari tiguo ngithoma 1 tiguo ngithoma 8 na tiguo ngithoma secondary na tiguo ngithoma university o uria urathii ukurite noguo githomo githiaga gikirituhaga Bwana asifiwe sana uguo no nyende kuigua atiriri kiarituhira ha kianyitukirio ku God child tambiriria tondu nje wi mitambo-ini riu Amen. Kirarituhira riri Archbishop hari nie ngwiciria ni kumenya undu ucio uhutagia mundu ukamenya haria urako affect ndiraigua ndi desperate muno tu Ngai arie ndirenda tu kumenya mugambo wa Ngai kana ritwa ri mundu arimenyaga atia ndikae ningi guthi kuyania maritwa matari mo hau hakumenya uguo tari uguo we waumirie utoranitio ukimenya ritwa riria Ngai akuheire waina confirmation riu hau hararituhira ni mundu ni njui ni mahoya ni watwira ni kuhoya mundu kuhoya ti kwirwiragwo ritwa tondu ko ni kwiri ni gucaririo ni taru ngiukite kuri we nguritie muno ujire ingiakuria uria ugaga urairwo atia uhoro wa ritwa riakwa no tondu ni ndirakũrana ni watwira harabatara mundu orie Ngai hau niho hararituhira ni kwenda tu gukorwo ukimenya ati ritwa riria wegwatira nirio riaku confirmation iyo mahoya-ini niguo ngukwiraga ngutumagira message mundu ni mugambo ekuigua confirmation iyo yukagira atia tondu ni I'm so desperate Ngai akorwo akiconfirm ni ritwa riu nigetha ukamenya kuma hau otoria wari na confirmation iyo rigukira hanie ni njui ritwa riri Gathoni ni ria my dad sister ni ria my aunt wa kuma kwa mwena wa my dad na mwena ucio wa my dad waina ndeto nyingi muno na ni imenyaga nie ni ndwitwo mwena ucio na ritwa riri ni rikoragwo na maundu maingi muno koguo ndirarituha tu ni kwenda gukorwo ngimenya ritwa riria riririo haria Ngai ekwaria ati hau niho ndirenda kumenya Bishop ndirenda kuigua na ngoro itari na Ngai waigua kiugo Ayubu wonaga ki Gathoni na witikio na witikio Ayubu nyonaga mundu witikio munene wa gwitikia Ngai na gukiririria amen ni kuri mundu ungi
wĩ mĩtambo-inĩ aigua rĩtwa Ayubu ndonaga wĩtĩkio, onaga mathĩna ma Ayubu, onaga gũthĩnĩka kwa Ayubu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ aigua rĩtwa Ayubu nĩ kũmakamakaga, akamenya mbũri ciake nĩ ciathirire, ng'ombe ciake nĩ ciathirire. Rĩtwa nĩ rĩmwe, mũiguĩre nĩ tofauti, muonere nĩ tofauti, mũtaũkĩre nĩ tofauti. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 6 kwambĩrĩria 1. Ayubu 6 kwambĩrĩria 1, ũigue Ayubu akĩaria. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokia akiuga atĩrĩ, na rĩkorwo gĩtubunyĩko gĩkĩ ndĩ nakĩo nĩ kũgerwo kĩgeretwo, na rĩkorwo ruo rũrũ ndĩ naruo nĩ kũgerwo rũgeretwo. Ayubu 6. Ta thikĩrĩria ũigue, na mũtino ũyũ nyonete ũkagerekanio nakĩo latiri-inĩ. Mũtino Ayubu arawĩta mũtino ũyũ wonete, no ithuĩ tũĩ nĩ kĩgeranio kĩa Ngai, kana tiguo kanitha Ngai. Thikĩrĩria ũigue, na nĩ ũkũnjĩra ũhoro wa mũthanga ũkagera ha mũthanga wa iria-inĩ. Amu wakorwo wĩ mũritũ kũrĩ mũthanga ũrĩa wĩ maria-inĩ marĩa manene, nĩkĩo niĩ njarĩtie ndeto itekũigererera. Tondũ ũndũ ũrĩa ndĩ naguo nĩ mũritũ gũkĩra mũthanga kana mĩthanga ĩrĩa ĩringithanagio na maria-inĩ marĩa manene, kana ĩrĩa ĩkoragwo maria-inĩ marĩa manene. Ũndũ ũrĩa Ayubu we arona tiguo ithuĩ tũrataũkwo. Ũndũ ũrĩa Ayubu arahoya naguo tiguo ithuĩ tũngĩmũhoera. No rĩtwa rĩrĩ we warĩigua wambaga kũmaka, na ũkamba gũthitũka, na ũkamenya atĩrĩ, ona ta ingiuga ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa tũmenye Ayubu mathĩna marĩa athĩnĩkire, kana tũgũthoma ũhoro wa Job, ũkwambĩrĩria kwĩhunjĩria, he kĩhunjio kwĩhunjĩria kĩa Job. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na njĩra hũthũ, tondũ rĩrĩ nĩ mĩguĩ ya mwene hinya ĩndonyete, ũrũrũ wayo nĩguo roho wakwa ũranyua. Ũrũrũ wa mwene kĩ? Ũrũrũ wa mwene hinya, atĩ nĩguo Job areka atĩa? Nĩguo aranyua. Ũrũrũ wa mwene hinya nĩguo aranyua. Ta thikĩrĩria ũigue, matebebia ma Ngai nĩmo methabĩte harĩ niĩ maharũkĩre. Matebebia ma Ngai. Kaingĩ na kaingĩ rĩtwa nĩrĩgeraga matebebia-inĩ maritũ, na makoragwo marĩ matebebia ma Ngai. Nĩgetha ta rĩu Jabezu akinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũhoya agarũrĩrwo rĩtwa kana agarũrĩrwo mũtũrĩre, harĩ matebebia marĩa agerete, na kũrĩ ũrĩa Ngai amuonete. Ta reke tũrũge tondũ wa time. Ndĩrahoya korwo Ngai anjĩtĩkĩria ũndũ ũrĩa ngwĩrirĩria. Job ũndũ ũrĩa erirĩirie nĩ awonire, indo iria atete nĩ ciacokire, mbũri ciake nĩ ciacokire, muoyo wake nĩ wacokire, ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ wacokire. Nĩkĩo aroria ĩkorwo ndetĩkĩrio ũndũ ũrĩa ndĩrahoya, nĩ thiri ndĩrakũheya mahoya. Mathĩna-inĩ marĩa mothe tũgerete thĩinĩ wamo, moritũ marĩa mothe tũgerete thĩinĩ wamo, gũtubunyĩka kũrĩa tũtubunyĩkĩte thĩinĩ waku, ihoya nĩ rĩrĩ, ĩkorwo ndetĩkĩrio ũndũ ũrĩa ndĩrahoya, ĩkorwo ndetĩkĩrĩka kiugo-inĩ kĩa Ngai, ĩkorwo ndetĩkĩrĩka mathaithana-inĩ ma Ngai, ĩkorwo Ngai anjĩtĩkĩra ũndũ ũrĩa ngwĩrirĩria. Nĩ tũranyitanĩra? Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa kwĩrirĩria Ngai nĩ egũgwĩtĩkĩra, ũndũ ũrĩa ũkũhoya Ngai nĩ egũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũgũthaithana Ngai witũ nĩ egũkũririkana, tondũ Job nĩ ũĩ rũgano rwake wega mũno. No niĩ ndarũigua ndirikana, ta rĩu niĩ harĩa nyendete mũno ha Job ti kũu ethwaga na ngĩ, ona ti kũu mbũri ciake ciathiraga kana ciana ciake, ngenagio nĩ ha gũkũma mũtumia wake, anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Tondũ mũtumia nĩ watũmire maũndũ maritũhe mũno thĩinĩ wa Job 3. Bwana asifiwe sana. Tũthome thĩinĩ wa Job 3. Thutha ũcio Ayubu agĩtumũra kanua akĩruma mũthenya ũrĩa aciarirwo. We Ayubu agĩcokia ũhoro akiuga, mũthenya ũrĩa niĩ ndaciarirwo rĩ ũrotoma. Ũngĩthoma rũgano rũu ruothe nĩ ũkũigua nginya kũrĩa kũmaga mũka
ni ukuigua akiruma muthenya ucio ciarirwo, akiruma nginya mundu uria woigire ngemi, akiruma nginya mundu uria wakinyiire ithe uhoro. Riu tutajira te mundu wa gutwara riboti ni guciarirwo kahiri okiraha no ni tondu wa thina uria mundu we thiini wa no icokia ni thiini wa Ayubu 6 haha kamuraini ga 8 ikorwo ndetikirio undu uria ndirahoya, korwo Ngai anjitikiria undu uria ngwiririria, undu uria kwiririria niguo Ngai egugwitikiria. Amen. Nituranyitanira undu uria ukwiririria niguo kwamukira, tondu niwe ureririria nie ti nie, niwe ureririria ti Ngai, no ni Ngai ureririria. Ngai arakwiririria uikare uthingu-ini na utheru-ini, nawe umwiriririe no mutarire maundu maria urenda. Na wona waeririria Ngai maundu maria Ngai egugwikira thutha uyu ni ugoka gutaukwo na ni ugoka kumenya. Uguo mathina maria mothe ugereire thiini wamo ihoya ni Ayubu 6 kamuraini ga 8. Tareke tuthome kamuraini ga 9 na tuthome thiini wa kamuraini ga 11 na riu haha ni hakinyaga andu mukoiga ko guthomete ibuku. Bwana asifiwe sana. Ni roho wa Ngai uria aratutokoria niguo ati Ngai etikire kumemenda arekererie guoko gwake ang'urie. Hindi iyo ndingiaga kunyamaruka ona riu eni ni guturuha ingituruha ona ngi ongituragwo ni guturuha ongituraga ngikaga atia ni ruo rutangijiguira tha ni gukorwo ndiri ndakana ciugo cia uria mutheru. No igo migambo iyo tathoma kamuraini ga 11 withomere kai hinya wakwa ukiri uriku ati ndahota gweterera ithiriro riakwa nirio nario niririku ati niguo ngiriririe. Ndugeterere gukinya ithiriro-ini, ndugeterere gukinya ruo-ini, ndugetikire guthiririkira tondu ithiriro ria Ayubu aragia ithiriro riakwa niririku, ihinda riakwa ria guthiririkira niririku. Undu uria njetereire nikorwo ndetikirika ni Ngai, nikorwo ndaiguika mathaithana-ini makwa, nikorwo ndahoya Ngai etikire guthikiriria na kunyamukiria ndakaya wiruo-ini withina-ini no ihoya ni iritu thiini wa Ayubu 6 kamuraini ga 8. Ndioi kana ni twanyitanira he mundu wina kiuria nginya hau. Esther ni ndirakuona mitambo-ini. Akwira ndugethondeke muno tondu ndirakuona uria urethondeka na ngakuhurira thimu rucio ngucirithie. Praise God. Amen. Amen. Ndi mwega na uru na nohonokete na no ndirathiriria Ngai. Ndina muthikiriria kuma kiambiriria no ni nginyire uguo gatagati na ni mbere ni gucokia ngatho na gukena muno tondu ni ngiikaga muno ni ritwa ria my son na mukuru etagwo Moses Nini. Ni ndigukuhitha ritwa riria atwitwo kuria ndahikite a brother ya my mother-in-law and ni bad news, like his bad news. No, ngenda gutinda ngitetereria na ni mundu wi mbeca muno na mundu wigweta hikirio na andu ni mamuwi but ni ngiikaga muno ni ritwa riu ni tondu ndaneuria riu ritwa munyiri tondu no thiathia wathikiriria riothe matwore matiathiaga na cira twega. Then again, my daughter, my second born daughter, etagwo Happiness Mukami. Nake Mukami ritwa riake mundu Mukami agititwo my mother-in-law na ni agitire. Makiguithanagia na ithe mumuciari, and she was the first one. Makiguanaga na ithe mumuciari na agiaga ciana igikuaga the name Mukami mundu wothe wanetwo Mukami na hau kabere uguo still anathĩnĩka muno because even ona my mom-in-law ndamukora bado no atekaga ni kuendelea arafu magakorwo matirĩ na relationship njega na ithe. So even when my daughter was young, muthuri wakwa nake my ex endaga ndamũragia nĩkĩ ũroria mwana and ani anjirire ikorwo ndendekĩrĩka kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikorwo
nĩanjĩrire ũndũ nginya ũgĩtũma makeno nĩ ndahoire ndiakĩrĩ na ũtaũkĩru ũyũ ũkĩrĩ naguo no nĩ ndahoyaga mũno na ngona no that's a cycle that's not supposed to be happening. Anjĩrire me and her we don't click rĩu ngarigwo mwana wa mĩaka ĩtatũ how is it that mũtira click na mũndũ mũgima. So nĩ ndataũkwo nĩ ndamenya ciũria iria ciothe ndĩrarĩa nacio rĩu nĩ ciacoka na rĩu no gũgĩka kũringana na ũrĩa Ngai egũkĩndeithia na kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru egũkĩndongoria na agĩtũhe marĩtwa merũ ithuothe. Niĩ rĩtwa rĩakwa ndĩtwo cũcũ wa my dad ũrĩa ũciarĩte baba na arĩ mũhonoki wa kũbuka na hatirĩ ũndũ ũngĩ oĩ tiga Jesũ na ndirĩ ndaigua rĩtwa rĩake rĩgĩcukĩrwo. But nĩ ndakena na thengiũ nĩ gũtũhĩgia ona thengiũ kũrĩ Ngai nĩ gũkorwo niĩ ndiakinyĩte hau ha gũkũria ũhoro wa marĩtwa but nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩngia mũno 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 nĩ tondũ nĩ nyonaga mũndũ kwa rĩtwa rĩna ũkona nĩ areka tũmaũndũ twa mũndũ ũcio ũngĩ so ilikuwa inanisumbua but now I know. So Ngai amũrathime na amũke wega. Amen. Ona mũrũ ithe witũ ũngĩ wĩ haha Esther Ngai akũrathime na gwĩke wega na Ngai agũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrona wĩ haha ndĩrenda anjĩre ũrĩa arenda. Ngai akũrathime Esther na ndĩrona ũrĩ o wĩra-inĩ. Ndĩrĩ o wĩra-inĩ na gũthikagĩria Ngai ngatho tondũ gũgĩtũtigiragia gwĩkĩra kĩrĩa thimũ iria na kompiuta ndĩrenda kũhũthĩra tũtigiragio so ũcio nĩ ũndũ ndokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ. Amen. Ngai akũrathime mũno na ũgeithie acio mũraruta wĩra nao. Nĩngũmageithia. Thank you. Amen. Ũmĩra nĩ bishop waku kuma Kenya. I will. Amen. Amen. Thank you. Ndona ndugu wĩ haha na ndirona rĩtwa rĩake wega rĩtiroima wega. Ndĩrenda njigua kiugo nĩgetha ndĩmũhe maandĩko marĩa tũkũhinga namo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Na waigua Ayubu kona ng'ombe gũthira, ngũkũ gũthira, no niĩ ndakwĩra nyonaga Ayubu gũkoma mũtumia. Bwana asifiwe sana. Na ndĩ kwĩra kĩrĩa gĩtũmaga nyone ũguo tondũ o mũndũ arĩ o mawoni make. Na tikuga mbũri itiathirire, tikuga ng'ombe itiathirire, tikuga ciana itiathirire, no niĩ nyonaga hau handũ nĩ hanjĩkĩraga hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Mũrũithe itũ oya guoko ũguo. Oya guoko ũguo ndugu. Ndikanera njigua kana ekĩrĩa. Haya mũndũ ũngĩ we ũrathondeka earphone. Yes. Alia ugo ũrĩa ũkwenda brother. Ndirakũigua. Unmute. Daniel unmute. Eke. Muted. Ni unmute. Rĩu thĩna gũkũ nĩ kũraihu ti njatha-inĩ atĩ nĩ gũthiĩ ũkĩgũthagũthaga mũndũ wĩ ũrerwo unmute rĩu. Amen. Niĩ hakwa ndĩngenete mũno hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Bishop nĩ ũrĩa gĩthomo nĩ kĩraingĩra harĩ niĩ, kĩraingĩra na njĩra itangĩhota kũmĩtarĩria na ũhũthũ mũno tondũ ha marĩtwa ciragia ũhoro wa marĩtwa maya maitũ maumire kũ. Niĩ ngakena mũno tondũ ngĩtwo Daniel ndetirwo kũringana na gũka ũrĩa waciarĩte mami. No ngenaga mũno tondũ nĩ twaikarire na ngĩmũkorerera na atũire wetagwo Mbũrũ wa Mũciri. Koguo ndarĩ na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩa Gĩthũngũ, no rĩrĩa ndagimarire na ngĩanjia kũrigwo njĩtagwo Daniel nĩkĩ na gũka etagwo Mbũrũ, tũgĩgĩtwarana na Ngai akĩndeithia atanoka kwehera thĩinĩ wa thĩ ĩno mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Nĩanjĩrire rĩtwa rĩu ti rĩakwa, rĩu Daniel nĩ ndendaga gwĩtwo tondũ ihinda ritũ twetagwo marĩtwa merũ tu rĩa Gĩkũyũ na rĩa baba wanyu. Rĩu nĩwe ndathurĩire na tondũ nĩwe ũciarĩtwo gwakwa wĩ mwana wa mbere wa mũirĩtu wakwa, rĩtwa rĩu nĩ ndakũhe. Arĩ mũka nĩ athiaga kanitha-inĩ agĩkĩnjĩra ndikũgũtwara ũgabatithio tondũ Ngai no egũgũtwara na ũrĩa we kwenda. Koguo nĩ ngenaga mũno na ndakĩrora
itwa riu ngakimenya Ngai nĩ ma nĩ acenjagĩria andũ marĩtwa ngatĩa Ngai nĩ tondũ ona ũguo Archbishop watũbundithia ũrĩa wathire nĩguo wĩkore wabatithio nĩ Ngai wa kũiguithĩria. Na niĩ hakwa noguo njĩrĩgĩrĩire na ngĩrĩgĩra Ngai mũno tondũ ndathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 35 ndataũkĩrwo mũno naniĩ ta George Kĩarie atĩ ndungata ĩno ĩgĩtwo Jacob ambire kũheo kwĩrwo nĩ Ngai haha verse 9 atĩ Ngai akĩmũmĩrĩra rĩa kerĩ akĩmũiguithĩria rĩwe akĩmwĩra nĩ ngũkũgarũra rĩu ngĩtwo Isiraeli. Ũguo ona ithuĩ twĩrĩ o wetereri-inĩ tũrĩ kanitha mũtheru wa Ngai wa Theophilus nĩ njũĩ tweterera na twĩtĩkĩre gwathĩkĩra Roho Mũtheru ũguo watũtara. Nĩ njũĩ nĩ tũkwarĩrio kũngĩgakinya Friday nĩ tũkũgĩa marĩtwa aingĩ, no korwo nĩ tũhetwo ũguo watwĩra no tũtiramenya, no korwo ithuĩ nĩ tũrehereirwo nĩ marĩtwa maya ma ruo, no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai hoteka nĩ hakwa no kwĩrekereria hanini njĩrĩgĩrĩire mũthenya ũcio wa Friday wakinya nĩ ngũkorwo ndamenya. Amen. Ngai akũrathime Pastor Daniel. Ndũkũmenyekaga wĩ harĩa ngũrigagwo mũthuri ũrĩa ndamuonete kũ? Nĩ Pastor Daniel. Na tondũ ndĩrona mathaa maitũ no megũthira, ndĩrenda gũkũhe maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 11 kamũraini ga 17 na 18. Kamũraini ga 17 na 18 no nĩ gũthomera 17. Mũtũrĩre waku ũngĩtheraga gũkĩra mũthenya barigici, ona kũngĩgĩa nduma yatuĩka ta ũtheri wa kĩroko. Mũtũrĩre waku Ngai no ende ũthere ta mũthenya barigici. Mũikarĩre waku Ngai no ende nĩkĩ Trisha aragũthomera? Arakwĩra gĩthomo nĩ gĩikarire? Twathoma thĩinĩ wa Ayubu 11 verse 17. Mũtũrĩre waku ũngĩtheraga gũkĩra mũthenya barigici, ona kũngĩgĩa nduma yatuĩka ta ũtheri wa kĩroko. Kamũraini ka 18 nĩgetha ndĩkie, watũra ona mwĩhoko nĩ ũndũ ũkĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ũtũre na mwĩhoko tondũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ twĩrĩgĩrĩire kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka. Nĩ twĩrĩgĩrĩire kũrĩ Ngai ũgũtũruta mathĩna-inĩ maya. Nĩ kũrĩ Ngai ũgũtũcokeria mbũri citũ iria ciũrĩte. Nĩ kũrĩ Ngai ũgũtũcokeria ng'ombe citũ iria ciũrĩte. Ciana citũ iria itahĩtwo nĩ njohi nĩ kũrĩ Ngai ũgũtũcokeria. Ũguo tũgĩcenjerio marĩtwa tũracenjio tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mũtũrĩre witũ ũthere ta mũthenya barigici, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ arenda. Njui kana nĩ twanyitanĩra hau? Bwana asifiwe sana. Tanjĩrai atĩ nĩ kũrĩ mũndũ, andũ arĩa marutaga biacara, nĩ kũrĩ mũndũ ũceraga gwaku biacara ũkoiga ndiendaga ng'ania gĩũka wa mbere. Tũtindaga tũmĩirwo, tũtiendagia, tũtiĩkaga atĩa. Mũndũ ũcio nĩ arĩ mata moru. Na nĩ kũrĩ ũngĩ ũkaga ũyũ ekũhingũra wĩra rĩ, maũndũ mothe nĩ magĩra. Nĩ tũkwaria nginya na ũhoro wa wĩtĩkio ũcio na maũndũ macio. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na ndona twagĩa na ndũgũ ũngĩ haha. Mũraithe witũ Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩgeithia kanitha wa Ngai itanahinga. Geithia kanitha wa Ngai itanahinga. Nĩ ũranjigua? Ndakũigua. Mwathani akumie mũno. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Timothy Mwangi. Amen. Na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũkoretwo mũkĩruta. Amen. Na no gũteng'erũka ndateng'erũka kuma wĩra-inĩ, ndaiga nguo thĩ o igũrũ rĩa ndĩmũkore mũtanarĩkia, na nĩ ũndũ mwega mũno mũrarĩkia. Thiĩ na mbere Bwana Mwangi.
na ũhoro ũcio nĩ ũngenetie mũno na ngamũnyita mbaru, nĩ gũkorwo nĩ ngũranĩte na ngataũkwo atĩ kũringana na gĩthomo kĩrĩa ũrathiĩ na mbere ũthomithanĩtie nĩ kĩrabatara kũrĩ andũ aingĩ amwe aitũ na aingĩ aitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ ũngĩrora nginya ona mahinda-inĩ marĩa mũraika athiaga gũcerera mũthuri ũgwĩtwo Ibrahĩmu, Sara nĩ acenjeirio rĩtwa na tũkagĩa na kwĩyũria gĩtũmi kĩa rĩtwa gũcenjio. Jakubu agĩana na mũraika onake no agĩire na gũcenjerio rĩtwa na maũndũ make makĩgĩa na kwagĩra. Kwaya hihi gũkorwo rĩngĩ amwe aitũ mĩtũrĩre itũ ĩracoka na thutha kana tũgakorwo twĩhingĩrĩirio maũndũ-inĩ maingĩ nĩ gũkorwo na ũndũ wa rĩtwa. Spiritually nĩ kũrĩ rĩtwa o rĩrĩa mũndũ abataire gũkorwo ena rĩtwa. Mũndũ ũgwĩtwo Gideon akorirwo harĩa nĩ mũraika, mũraika akĩmũrora na akĩmuona aramwĩta na rĩtwa rĩa kuma spiritually. Na ũhoro wĩgiĩ na no ũgakora rĩngĩ ũrarwo kwake erora akĩrwo aretwo ũguo nĩ no kumbe rĩtwa nĩ rĩrĩ mũno na ũhoro wĩgiĩ gũcenjerio rĩtwa. Nĩ ũndũ mwega mũno ũcio ũrathomithania, ona niĩ no nyende kũmenya rĩakwa spiritually rĩtagwo atĩ, na ndĩmũrũmĩrĩire mũno na no ngene kũmenya. Nĩ ngenete mũno gwakwa bamĩrĩ yakwa ĩ harĩa ũguo no mageithĩke mũno. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe brother, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega kwa hinya wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyotera kiugo kĩu, nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩra kĩa Ngai. Ngai akũrathime. Tũrarĩkia na Ayubu 11 kamũra-inĩ ga 17 na nĩ ndagũthomera atĩ mũtũrĩre waku ũngĩtheraga gũkĩra mũthenya barigici, ona kũngĩgĩa nduma yatuĩka ta ũtheri wa kĩroko. Mũtũrĩre waku Ngai arenda ũthere, na mũtũrĩre wa Ayubu nĩ watherire, mũtũrĩre wa Ayubu nĩ wacenjirie kũrĩa kwarĩ nduma gũkĩgĩa ta ũtheri wa kĩroko, tondũ Ngai nĩ amũcenjeirie mũtũrĩre. Mwathani arogocwo. Watũra na mwĩhoko nĩ ũndũ ũkĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ithuĩ tũgũikara na mwĩhoko na nĩ ũndũ ũgũkorwo wĩna kĩĩrĩgĩrĩro harĩ ithuĩ. Ũngĩng'etangagia ũrĩa gũtariĩ ũgĩcokaga kũhurũka na mwĩgangaro. Ũguo rĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na ndona nĩ ndanyita ũrĩa ngwendaga kũnyita, na nĩ ndamenya rebo-inĩ rĩa tũrĩ tũtikũritũhia mũno na tũtikũhũthia mũno, twĩ hau gatagatĩ-inĩ nĩgetha tumĩrie mbere na tũhote gũtungata Ngai witũ ũrĩa arenda. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũkinyie hau, nyambe ngarĩe gakima tondũ irorete thaa thita na ndiũĩ nĩ kahehu, no nĩ njũĩ gũkĩrĩ na indo cia gũkĩhiũhia. Ngai amũrathime. Rekei tũhoe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndaigua ũrĩa ũkwendete njigue na nĩ ndataũkwo ũrĩa ũkwendete ndaũkwo. Marĩtwa maitũ nĩ maritũ, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mahũthũ. Marĩtwa maitũ matitaũkĩkaga, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ tũtaũkĩkaga. Nĩ ndagũtĩĩa, we ũgarũranagia mĩtũrĩre, no we ũgũcenjia marĩtwa maitũ, no we ũgũtwĩta ũrĩa ũkwenda, no we ũgũtũtua ũrĩa ũkwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũrĩkie hamwe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũciũ cio ndona maingĩra nĩrĩo tũkambĩrĩria. Ndona Josephine, ndona Wairimũ, ndona Winclay, andũ othe no ndĩramona. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
na ndiretekia maundu Meguka mega wega. Tukiaranirie rucini mahoya-ini ma rucini. Bye bye. God bless you. Bye.